Ne tariki 14 mweri wa kanana mwaka wa 2026 jisikire kunyitwo gani mwiroreri wa Inoro TV muno makire tafarira-ini ya uge waku kuria tukoragwo tukirora maundu megie mbeu njithi muthenya wa umuthi turarora horo wigie kiumia kirari gikungwiro kia mbeu njithi ni kirakungwirirwo uria gubatie na muno makire twakirora ona hindi turuga ni kioneki kia mwaka wa 2023 ona guthi na mbere mbeu njithi ri ni marakuruhanio jisikire kunyite ngatho gunyitwo gani rito ria kwari wa karura wa nyuto ni ria kwajiteka gitonga wa Wambui no toguo muruna uga nima ni turarora uhoro wigi gukungwira kiumia kia andu ethi kiria gigukorwo gitirihwo muthenya wa umuthi na gacumbiri ga kiumia giki karari tariki 12 kurari wa gatatu na mugaro na miaka wengi gutiena igongona ria gibururi ria gukorwo gikungwira muthi uyu na kurari na igongona ria kuruguria kioneki gia thutha wa mwaka wa 2023 kiria kurerikana ni aria maragitongoria ni ati giukite kuguna andu acio ethi marakioerera atia ni marakihimbiria ni hamarona hena mahitia na makiria ma mothe ni hamarona kioneki kiu kiri kiega macio mothe ithiru tingithirania nikio tukiri na andu ethi guku studio ni citu ona kau matura-ini no turitwikania ta kaunti cia Mombatha oro hamwe na Nyandarua na Murang'a tuigue uge wa andu ethi kaunti-ini icio ciothe na wewe hau mucie no utwandikire haria Inoro TV YouTube oro hamwe na namba ya ndumiriri nguhi niyo 2248 no mbere ya tuigirite ndereti-ini we ngomenyithira bururi uhana na tukigira mohoro-ini ni ati tuguthie kuria kaunti-ini ya Naikuru mwena wa Naivasha kuria mutongoria wake amakia DCP hamwe na thiriti yake aria makimunyitaga mbaru marahura cabi icera ria kaunti-ini yo ya Naikuru na gwa thaici mare mwena wa Naivasha kuria arakorwo akiaraniria na andiki ya mohoro tuthie kuna njira ya imwe kwa imwe tuthikiriria mari arauga to ask our people to come and listen to us and our competitors from UDA. You can arrange your own meetings next week. The people of Nakuru are going nowhere. After we are through this weekend, you have an opportunity to organize your own meetings. Come and market William Ruto. Come and market UDA. Come and try to see what you can do with your candidate. For this weekend, this is our weekend for DCP. Allow our people to go about their business. Allow our people to exercise democracy in a peaceful manner because the people of Nakuru are very peaceful people. Asanteni sana. Your Excellency, the President recently that it's a must-win for the UDA party, and there was a bit of disconnect from the Mount Kenya alliance MPs, and they were discontented with the sentiments that were going on. What could you say about it? Does anybody really believe anything William Ruto says? I mean, does anybody really bother with what William Ruto says? The guy lies without blinking. He has said so many things. For 4 years, he has said he will do so many things. It is Naivasha, the road from Kongoni to Maela. He said it will be done within 100 days. It's 4 years now, there's nothing. So when William Ruto says that he must win, that is just wishful thinking. You know, if William Ruto had his way, he would continue lying to the people of Kenya. Even his people are saying they'll win Kalau by 80%. You know what happened. So let us not dignify those ridiculous statements by William Ruto. Unless that issue of a must is against democracy. He's saying he's a must as who? He must persuade the people of Kenya that they can trust him, that they can believe him. But he has lied to the people of Kenya. Nobody trusts him anymore. Nothing he says is taken seriously by anybody in this country anymore. Asanteni sana.
Rukirio ni atongorera mumunyitaga mbaru oro hamwe na aikari a mwena ucio wa Naivasha agithie na mbere na gukorwo akihura safi icera riake mwena ucio wa kaunti ya Naikuru agiukirira mutongoria wa president agiukirira mutongoria wa bururi niwe President William Ruto ni kiria arauga ni unduire wake wa kuhenia Kenya. Oho no akorwo akiuria thirikari ikorwo ikihe a Kenya aria mari mwena ucio riera riega ria wonjoria makiri icera-ini riri riao riria maokorwo magithiruruka matura-ini matiganite kaunti-ini ya Naikuru, na nitwagithie na mbere na kurumanirira nario ikinya gwa ikinya. Tugitigana icio ni ati mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri guku bururi-ini niwe Raymond Omoro ni oritie andu ethi kuregana na kuhuthirwo uru ni atongoria niguo gutwarithia na mbere agenda ciao na muno cia gutumura wagagu gatagati ka Kenya. Omoro ekwaragia thutha wa gucemania na gikundi kia andu ethi hamwe na atimia thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kabete guku Nairobi. Maya mokite riri gikundi gia ateti a Linda Mwananchi matanyitwo gucera kaunti-ini ya Homa Bay muthenya wa Kiumia. Raymond akiuga o mundu ena kihoto gia gucera bururi handu waruma fata dagatafanie ciiko cia wagarari wa watho. Everybody has a right to go to any part, any corner of the country and canvass their issues. And the public, I think, are also smart enough to read between what the political players say and do. As a PS in charge of internal security, the position is very clear. Everybody is free to go anywhere. And while at it, the expectation is that we must observe law and order. Any criminal element or criminal act that is either related to politics or political contestation will not be tolerated. To our young people, that we should not allow ourselves to be misused by any political player for their own selfish interest. Na riri uteti wa ciama wambiririe kunyita thinga kiama kia National Economic Development Party nikio NEDP kiria gitongoragio ni uria wari governor wa Nairobi Mike Sonko nikiambiririe kampeni ciao guku mucii munene wa Nairobi. Akiruguria kampeni cia kiama giki, Sonko augite megukorwo magithiuruka icigo ciothe 17 cia ubunge cia Nairobi. Itemi-ini ria kwira arumiriri ake ni acokete na mururumo mweru mbere ya guthiuruka kaunti ingi guku bururi-ini. Sasa leo kwa sababu nilianzia siasa hapa South B ikiwa Makadara, nimesema hapa pia nije hapa leo tuanze safari nyingine mpya pamoja na watu wangu. na mimi ningependa kusema hivi, mjua mimi Sonko nilitolewa sababu ya kupigania haki zenu. Nilitolewa kwa sababu nilisema maskini hawezi pigwa Nairobi nikikua. Wakadhani wamenimaliza, lakini kuna Mungu mbinguni na kuna nyinyi watu wangu. Na nyinyi nataka kuwaambia hivi, siasa imekaribia. Sasa mtaona matapeli wakija kuandamana tena. Nayo thirikari ya kaunti ya Laikipia nirekereirie matinga marori na macini ingi iria ihuthikaga uthondeki-ini wa barabara niguo kuhura njeki waki wa barabara itiganite gicigo-ini kiu. Mihango eno iria itafaneirio tauni-ini ya Rumuruti ni guteithiriria kunyihiria ikari menyamariko iria makoretwo nayo ni barabara guthuka guku. Nayo thirikari ya kaunti ino ikiambika mibango mikinyaniru iri njira imwe ya gwibanga mbura nene ya El Nino itanahofaniria bururi. Mwandiki wa mohoro Peter Mwangi ni aratutaririo na makiria. Makofi mazuri jamani. Haya drive. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni ruguritie macini na matinga ma gwaka barabara itiganite cia kaunti ino. Twina gikeno ni tondu wa uka launch uhoro wa kindu twitaga the leasing machines, kuria muthenya wa muthi ni twarekereria machini trucks kana tifa 10 na ni twarekereria excavator jeru na ni twarekereria lora ya kumonda kuria guko gwitwo maram.
koguo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonia andũ a Laikipia atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũratengatengera nĩ tondũ ihinda nĩ gũthira rĩrathira, na nĩ tũratengatengera nĩgetha tuone barabara iria twamerĩire nĩ tũgũcihingũra, nĩ igwĩkĩrwo maramu na nĩ ikumondwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Within 3, 4, 5 months barabara zetu tutaweza kukua tumefanya vile zinafaa. Infrastructure 1 brigade 5 wards. Sasa ni kumaanisha kazi itaenda mzuri. Wakati mwingi tukitembea hapa Romuruti kuna kilio sana kwa wananchi hapa Romuruti kwamba tuweze kufanya jambo kuhusu barabara zao katika mji huu wetu hapa Romuruti. Kuringana na gavana Joshua Irungu hamwe na atongoria angĩ, macini ici iria igayanĩtio na ikundi ithatu nĩ igũteithia gũthondeka barabara iria thũku makĩria oro hamwe na kũhingũra ingĩ njerũ. Oho atongoria maugĩte ĩno no njĩra ĩmwe iria thirikari ya kaunti ĩyũkĩtie nĩguo kwĩharĩrĩria mbere ya mbura nene ya El Nino ĩtanaringa nĩguo gũtigĩrĩra barabara nĩ ciatangĩkĩrwo mbere ya ũgwati umĩrĩte. El Nino nĩ gũkorwo ĩgĩũka na nĩkĩo county government ya Laikipia na njĩra ĩmwe ya kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa El Nino ĩrĩa ĩngĩũka, nĩ tondũ wa kũhingũra mĩtaro ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ blockage kana ĩkorwo ĩna tĩri kũrĩa kũrabatara ndemu imwe citemerwo ũndũ ikũrekereria maĩ nĩgetha itikae gũkua andũ na kĩguũ. Njĩra ĩyo yothe nĩkĩo gĩatũma tuongerere macini nĩgetha kũngĩkinya ihinda rĩu nĩ tũgũkorwo tũharĩrĩirie. Tukitengeneza barabara ni kumaanisha mazao yetu sasa itakuwa inatokezea vizuri. Tukitengeneza barabara ni kuwa mobility ya vitu mingi zitakuwa mzuri. So maneno ya food security tutakuwa tunaweza kuifanya vizuri. Marĩtie marĩ wabici-inĩ cia gavana mwena wa Romuruti hĩndĩ ya kũrekererio kwa macini ici, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũrothĩrĩirie na nyota mũnene atĩ waki ũyũ wa barabara nĩ ũkũmahũthĩria mĩthiĩre. Ngiribota Inooro TV kuma Romuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Nake mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano ya Alois Lochuchu nĩ aikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Isiolo thutha wake gũkorwo agĩethwo kwa ihinda iraya kũrĩa kuruhanĩtio na njũragano cia andũ ana. Anyitĩtwo na mũcinga tũhiũ mũthemba wa daga, ndawa cia kũrebia hamwe na makĩria ma lita 1,000 cia njohi ngananie. Borithi rĩu nĩ morĩtie aikari mwena ũcio maikare mecemba hĩndĩ ciothe na gũkunyĩra honge cia ũgitĩri rĩrĩa marekũĩra ciĩko cia ũmaramari. Juma lililopita tulikuwa na leads kwamba suspect fulani alikuwa mahali kwa hospitali, alikuwa anapata matibabu. Tuliweza kupata hiyo suspect, tukamshika na tukampeleka kotini. Saizi ako remanded Isiolo Police Station. Na kupitia kwa hiyo suspect tumeweza kupata hii bunduki ambayo ilikuwa inaonyeshwa na County Police Commander. Na hii bunduki kulingana na uchunguzi wetu iko related na maafa ambayo yamekuwa yanatokea katika mji wa Isiolo. Katika mwaka wa 2025 Januari kuna mauaji yalifanyika upande wa Meru maili 3. Kuna jamaa anaitwa Patrick Nyaga Gathu aliuliwa Januari tarehe 26, na tumekuwa na ushahidi kwamba huyu suspect ambaye tuko naye in custody alihusika, na tuna sababu kuamini kwamba hii bunduki ilihusika katika hayo mauaji. Kwa jumla iko kama hii sasa. Ukiangalia pangi imepakiwa kwa sachet kama hii. Hata wewe unaweza fikiria ni tobacco ama labda unaweza fikiria ni ile herbs ya kutumia kupika kutengeneza chakula. So hizi unakuta iko na gramu 1 na gramu 2. Lazima tuangalie watoto wetu kwa sababu hizi tulinasa kwa mtoto ya shule. Ndiye alikuwa nazo hizi, hata alikuwa anataka kuumiza ofisa wetu, lakini tuliweza ku neutralize. Nao onjoria nyeni hamwe na matunda kuma thoko-inĩ ya Muthurwa taũni-inĩ ya Narok nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ thogora mũru wa nyeni ihinda rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ riũa inene. Onjoria makuruhanĩtie thogora ũyũ na wagi wa nyeni thoko cia gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marahoya thirikari ya kaunti ya Narok gũthambia na gũthondeka ndemu cia mwena ũcio rĩrĩ mbura ya El Nino ĩtanyĩtwo kura. Kama kunde tunachukua 80 tunauza 100 kilo. Managu tunachukua 80 tunauza 100 kilo. Na
Kaurura tunachukua na 50 tunauza 100 kilo. Terere tunachukua na 50 tunauza 100 kilo. Kulingana na ile bei inatoka kwa shamba, alafu ulete hapa, the interest iko low sana. Kama saa hii unaona hii machungwa iliingia ni stock ya jana. Customer hawajabeba venye wanabebanga, so unakuta iko na waste mingi. Hata kwa mashamba hizi vitu hazipatikani kwa urahisi. Sasa hizi zimekuwa na challenge kubwa sana. Hali imekuwa ngumu, kiangazi imekuwa mingi. Kama hii mahindi ambayo unaiona hapa, tunaendea sehemu mbali sana, tunaendea huko mbali mahali inaitwa Mirili. Angalau mahali iko baridi kidogo, mahali at least mvua ilipita kidogo. Wakati mvua hiyo ya El Nino itakaponyesha, wanasema kuwa wako ready, na wakiteka maji watu wataweza kulima kupanda hizi kama melon, kama mboga kwa wingi. Na hau niho tugwikirira gaturumo amutamburuko witu wa mohoro ma ithariri mohoro magirwo na cihanda wega thaa 7 atoria marathie na mbere na kuhanika guku bururi-ini ona nginyagia nja wa bururi. No gwa thaici tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi ari gukorwo tugithurima ukungwiri wa kiumia kia yuthi thi ngima kiria guku bururi-ini tutanona higi gikungwirwo na njira nene muno makiria uria kiana kungwirwo miaka iyo ingi yana hau gabere uria twerekeire mwaka umwe tukorwo tukiingira ithurano-ini. Ayuthia nao no marakorwo magithagathaga gukorwo makirugama iturwa itiganite guku bururi-ini. No kiuria kiria Kenya mareyuria ni kana mararugama hihi ni wendi wao kuri bururi, ni wendi wao gucenjia maundu, ni wendi wao gutungata Kenya, kana hihi ni ngaragu ya muhukwera mathumbura, kana hihi ni wira maretha ti wendi wao kuri bururi. Icio ciothe ni magutucokeria guku studio-ini ona nginyagia kuu uri matura-ini. Wakarura giathi ni giuke mwaki-ini tuhoe kuri uri. Katha muno makiria gitonga ni hatari nganja iyo ni ndereti tu mthenya wa umuthi turakorwo tukirora uhoro wigi gukungura kiumia kia yuthi thi ngima mthenya wa umuthi na muno makiria kiumia giki haria gacumbirika uhoro uyu karari muthi wa tariki 12 no muthenya wa umuthi ni tukwenda kumenya ati kana ayuthi ni marakunguire kiumia giki na njira ire yagiriire o tugithiaga na mbe na kurora kioneki gia bururi witu wa Kenya kira turogwo ni Beyond 2030 tuberere kana ayuthi ri ni marakorio magikuruhanio thiini wa ndeto eno ni wao ni uriku iguru rigie Vision 2030 and Beyond na nikyo twina geni matiganite guko studio-ini citu ngoroge manyita ugeni tugire ndereti-ini itu ya mthenya wa umuthi. Karibuni sana guko kwa Inoro. Bereda ya tukira na muthingi na ndereti tu ya mthenya wa umuthi ni kiumia kia yuthi nigu cira ni kirakunguirwo uria kuri riri kurari na kiumia kirari na maundu maingi muno makiria ndio kana tukwambia nawe wa mbere thengi wa Karura hai tugucokeria Ngai ngatho wamwira tucokerie kiuria kiu no wega turirikanie ati muroreri witu hari hothe ari no korwo gitukinyira kwitukira kure mwena wa YouTube no korwo gitwandikira woni waku riendekithia riaku na nitukorwo tukihingura matura maria we uri nigetha tukorwo tukimenya ati kana ayuthi mbeu njethi ino ni marakuruhanio thiini wa kioneki gia bururi witu wa Kenya. Mbeu njethi aya ni ratirika kuigua mabururuka muno makiria and especially wathani-ini wa president na magitetia kindu gitagwo finance bill. Uhoro ucio ni huahuite kana mariona kioneki gia bururi witu wa Kenya kana mariona kioneki gia gukorwo magituika atongoria maita maingi tuigua makirwo onio atongoria a muthenya wa rucio ni maundu mariku macio mareka nigetha matigira ati ni makinyaniria utongoria wa rucio uria makoragwo makirwo thiini wa kioneki kia Beyond 2030 ni makuruhanitio ni maundu mariku mangienda makorwo makionekana na muno makiria ona sector-ini ya githomo no tukorwo tukirora atiriri kana hihi thirikari itu ni rakorwo igika uria kwagiriire gutigira ati githomo gitu ni giakorwo gikinyanĩria rĩrĩ turorete gukorwo tukinikiriria Vision 2030 ri ayuthi aingi no marakorwo hihi magithinika ni undu wa githomo gitu ni tukubatara gucenjia twina ayuthi guku studio-ini citu nigetha makorwo magituthathaurira maundu macio mothe ona makiria cioneki ciao riri aingi ao marikite 11 na makauga ona ithu ni tukurugama nigetha tutuike atongoria ni tukwenda kumenya taugo muruno wako gitonga akorwo kiuga ni maundu mariku macio maramatongoria ni makaingira ningi macokoroko kana makihane atongoria aria aingi ngakorwo ngirwo riu Aruna riu ageni akwa me sawa. Karibu sana guku kwa studio cia Inoro. Kio gukungwira kiumia kia mbeu njithi ni kirakungwirwo ria kwagiriire thengi muno wa Karura wa mbere ngacokeria Ngai ngatho ni gutukinyeria muthenya wa umuthi hau hayuthi twiragwo ni ithuĩ atongoria a rucio no rucio ru ni rukinyu riu
tutirauga ni atongoria rucio ni atongoria a umuthi kiumia giki turari na kio kia ayuthi ni kirakungũirwo no ndingiuga ni kirakungũirwo na njira iria njega ni uria tuhinyiriirio ni economy twita ayuthi. Right, tuna mugeni witungi mwena-ini uria karibu sana ni ugwiciria kiumia ni kirakungũirwo uria kwagiriire ukigeithagia mwiroreri wa Inooro TV. Thengiũ muno wa Karura hamwe na Gitonga ngĩũka rũcinĩ gũkũ kwa Inooro ngumĩte kũrĩa Kinangobu particularly wodi ĩgwĩtwo ya Gathara na ngĩũka makĩndũ ma ngeithi nyingĩ mũno nĩ macambĩki anyu na nĩ mamũthikagĩrĩria mũno. Njuge niĩ ndĩ ta Njoroge wa Mwangi ndigwĩciria ona wa Karua hena ũndũ ũngĩtũma tũkũngũĩre kiumia kĩa yuthi. There is nothing to celebrate, gũtirĩ ũndũ wa gũkũngũĩra tondũ ũngĩkũngũĩra kĩndũ ũkĩrĩraga, ndũngĩkũngũĩra kĩndũ wĩna ihoru, ndũngĩkũngũĩra kĩndũ kana ũkenerere kĩndũ hatarĩ. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tutinakũngũĩra kiumia gĩkĩ kũringana ũrĩa kĩrabatiĩ tondũ tũtirĩ na ũndũ ona ũmwe wa gũkũngũĩra. Tũrehinyĩrĩrio toguo mũruna wa kuuga haha twĩ kona-inĩ tũtirĩ tũrore mbere kana tũrore thutha. Twĩ something we call a fix. Twĩ na fix tũtiramenya kana tũthiĩ mbere kana tũthiĩ thutha. Na nĩ njũĩ tũkĩte gũteta tondũ ithuĩ nĩ tuonete ũtheri na nĩ tũramenya tũtikũhinyĩrĩrio na twĩhinyĩrĩrie. Nĩ tũgũka ũguo tũhote gũteithia bũrũri ũyũ, tũteithie matũra maitũ na ũguo tũmenye tũgũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩkũ. Njoroge tũkĩrie kũinikĩrĩria kĩoneki gĩa Vision 2030 na rĩu tũingĩre Beyond Vision 2030. Nĩ ũkuona ta mbeũ njĩthĩ moneirwo kamweke haha gatagatĩ-inĩ tweragwo Vision 2030 tũgeciria mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo mena mawĩra, mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo meyandĩkĩte, maũndũ macio nĩona ta makinyanĩire? Aca, wa mbere matikinyanĩire tondũ the drafters aya ma constitute the Vision 2030 monete haraihu mũno na makauga maybe in 30 years time tũkwenda bũrũri wa Kenya ũhane ũũ, na ndigwĩcirĩtie andũ arĩa mandĩkĩte kĩoneki kĩa Vision 2030 nĩ meciragia atĩ hena hĩndĩ tũgakorwo na ngahĩha iria tũkoretwo nacio, tũgakorwo na mbeũ njĩthĩ makĩhũthĩka ta goons. Ũcio ndwarĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩarĩ Vision 2030. Vision 2030 yaugĩte atĩ korwo no kũhotekeke Vision 2030 twabatiĩ gũkorwo tũninĩte unemployment, twakorwo twĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ industrialization, twakorwo tũthiĩte na mbere na in terms of information, twakorwo tũthiĩ tũmĩkĩte strides in terms of education. No ngwĩciria maũndũ macio mothe gũtirĩ kĩndũ tũhotete gũ achieve. Niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩ ona vision ĩno ya 2060 ĩrĩa Beyond Vision 2030 ĩtangĩya wakorwo tũkorwo twĩ andũ dedicated toguo mbeũ njĩthĩ twĩrutĩire, tũkorwo tũkĩaria mwaka wa 2060 ũgakinya tũkĩaragia ndeto ici tũraria tondũ no nginya twambie na the basics. Na wa mbere nĩ gũtambũra space ya mbeũ njĩthĩ. Wa mbere wa Karua mũndũ mũnini nĩ mũndũ informed thaa ici, nĩ mũndũ ũramenya gũtua matua mega na matua moru, nĩ mũndũ ũramenya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia bũrũri na kĩrĩa gĩtangĩteithia bũrũri. Na njuge korwo no twĩtĩkĩrio bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũkorwo no nginya cultivate space ya mbeũ njĩthĩ tondũ drafters aya a Vision 2060 ndineciria niĩ in my own capacity nĩ mekĩra space ya mũndũ mũnini thĩinĩ wa vision iyo yothe. Yes, ndĩraiguire mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩkuruhania mawoni ma mũingĩ. Wĩ ũmwe wa mũingĩ ũcio mawoni manyu mangĩenda kuoywo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda makorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩoneki gĩkĩ gĩa Beyond Vision 2030? Wa mbere wa Karura mũndũ ũcio ũraugire ũguo ndangĩtĩkio tondũ nĩ mũndũ tũgeretie na tũkamũthikĩrĩria na nĩ mũndũ waragia ahũrĩrwo rũhĩ. Ndaragia ahingie maũndũ macio mothe arauga. President nĩ mũndũ waragia o ahũrĩrwo rũhĩ nacio makĩrĩ hau. Ndaragia ũguo ahingie, ona nĩ njũĩ korwo no ũmũrie ũmũthĩ ũmũhũrĩre thimũ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkĩaragia. Ũngĩmũria nĩ kĩaugire mũthenya ũcio ndangĩririkana tondũ athomaga karatathi-inĩ ũguo ahũrĩrwo rũhĩ. Njuge niĩ korwo no njũrio, nĩ tugĩte atĩ onokorwo nginya ũngĩrora ta rĩu wa Karura niĩ ndĩ ta Njoroge wa Mwangi na nĩguo mũgambo wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Gathara ũrathiĩ ũgakora nĩ tũrathiĩ tũka-apply mawĩra ũrĩkĩtie university wa Karura na wathiĩ hau ũkerwo atĩ wĩra ũcio ũrabatara 10 year experience, 5 year experience, 3 year experience. Experience iyo tũtirĩ nayo na ithuĩ kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ skill, nĩ ũgĩ tũngĩhota ĩcapacĩte experience iyo. Kwenda kuga korwo nĩ niĩ woni wakwa, kwenda kuga twĩtĩkĩrio tũhe opportunity ici andũ arĩa matwĩtĩkie na
witekio ya magitwitekia naguo uguo tuhote ku calibrate the way forward twina ideas twina skills twina information tawo tuli athomu most of the people graduates are orona gukuja me frustrated tondu wathie kuhoya wira kana wathie kuria atia urathie ukero tutinge kwandika tawo turenda 10 year experience ni korona ujurio tukwenda aria me in position ya gututaithia mateithie mbeu njithi na mametekie zaidi ya yote nganga roro nganga waroro tereke juri atiriri korwo waheo kanya muthenya wa umuthi tukigeri guthondeka vision ya beyond 2030 ni maundu mariku macio ngenda kwira president maundu maya na maya matikage thiini wa kioneki kiu turagwa nikia makiri ma miaka 30 iroka kindu kia mbere wa Karura nyambe ngucokia hau kiurio kuritie kana ni to include to hari vision 2030 gitumi kiria urona mbeu tithi very aggressive ukona kwina maandamano ukona okoni taite daisi cia MCA iria irugamitwo ni andu aria ingi ni mbeu njithi irugamite tondu ni matiganeirio kwa ihinda inene na riu ni marona ni time yao marugameta mbeu njithi metetere uguo kindu nie ingiuga twin kurundo vision 2060 ori ni tuheo kanya ithuĩ twita mbeu njithi ithuĩ twita mbeu njithi ni ta muruna wakwa haha ni tukwaria tukaiguana tukamenya kiria kiega na ithuĩ mbeu njithi na bururi ungiaga gukurio ni mbeu njithi ri atire handu ungithiona uguo tuiguaga uhoro wa Singapore mbeu njithi ingia gukorwo included hau ri ndigwiciria kioneki kiu no gikinyanire Akarura no tote kumwitikia hoka ni uhoro wigie gutua matua na ndirari uguo tondu wa ungirora miaka ta iri mihituku mbeu njithi mari muharini wa mbere gukararia finance bill no aria mari muharini wa mbere riu tumonaga thirikari-ini tukiuga ni mukwenda kuingirio thiini wa kioneki giki kia beyond 2030 no tumwitikie hari mawoni manyu no tumwitikie hari kioneki kianyu kindu kia mbere ngwire wa Karura ri mbeu njithi iria ikuo tha ici tio yari na hau gabere mbeu njithi ino reke tuge ni reincarnation ya mau aria makuite riu ni omokite kurwira bururi kuma kwi muthungu muiru na muthungu muiru arenda thakame hiu thakame chap tita muthungu mweru ati ari mugeni ndaramenya territory cia guku riu ni oi na arahuthira resources iria ciguku iria twina cio riu ithuĩ twita mbeu njithi wa Karura twina njira cia guteithio ko ni bururi okorwo ni mbeu njithi mathina maria turagerera ni njira iriku icio no tugwetera njira icio mwina cio ni iriku for example ko ni kukirite employment wa Karura ri tituthomete no tutire na mawira okorwo ni mutongoria witu wa bururi ri urona arakinyira for example ta gwaka affordable houses cia giciria ni job create ni mawira arakirĩtĩra mbeu njithi no in real sense ungirora ta mundu wina meciria mega ri tigukirĩtie arakirĩtie employment angĩkorwo ni industry iria cirarĩ gũkũ for example ta Batari ndiraigua ni guthamira thama irandikite a good number ya youth na andu aria marari within hau okorwo ni Tarimuru uguo ri ithuĩ twita mbeu njithi ni tukama up na njira cia gukirĩtie okorwo ni mawira ithuĩ enyewe tondu tukirina ni turagibatara ithuĩ twita mbeu njithi gwikuria ithuĩ ndiwe mundu gwitwo Njoroge wa Mwangi ni bururi witu wa Kenya ungienda ukorwo kihana atia hihi mwaka wa 2024 2025 bururi witu ungienda ukorwo hana atia ingenda bururi witu wa Kenya kioneki kiria ni ngoragwo na kana vision ya ngoragwo nayo iguru ya bururi witu wa Kenya ni bururi wa mbere uninite kindu gitagwo corruption wa Karura ndungikorwo wikirite nguo thaka iguru na thiini wa kutigwo ramin the only kindu kiria kira tofauti na debate ino yothe ni ati andu aria maratutongoria haria they have no sincerity matina sincerity ngoro-ini ciao maratongoria na tonua no ngoro ciao tigwo maraua tondu ndungiuga ati we ni wenda ku empower mbeu njithi na the biggest empowerment wikite you are doing handouts uraturia mbeu njithi thingira-ini wa iregi ukimaheaga mbeca ukimeraga makugiririe na magukenerere tukwenda real empowerment tukwenda kuigua kiria twiragwo mwaka wa 2022 ati tugukorwo na mbeca muhuko-ini thaa ici wa Karura mbeu njithi especially kuria Gathara kuria nyumite gutire mundu roragia kindu muhuko tondu kiria wona indo rathio kagura goro kiria kinini wathukuma gitire kindu ungikora hari ati no wauga ati ni go save kana na rucio kutomba tunine corruption thini wa bururi witu wa Kenya that's the biggest incumbent thini wa maundu maya mothe twikite tondu rathio wakora
kira githanyitwo gutwara kwa mbeu njithi ta riu thaa ici no ngwire authoritatively ta hi maybe thirikari ya Kenya nirari na budget ya gukungwira uhoro wa youth week no gutiri handu ungigwa ati nyamu yo nirekirwo ungungwiri ucio nirekirwo muyuthi umwe nirarugamirio kira urathi ukona ati ono ngeji kuthia biashara urathi wakora taxes ciguru magoti maya maitu metwikirirwo me iguru muno kumbe ono githie kuinwa urahingura biashara ukenete no thwa mieri ire you are struggling uka end up kuhinga ningi urakona nyone tungeba kunina kindu witagwo corruption thini wa bururi tondũ nacio mego maboci macio tũrathi nginya kũgata license they are corrupt ugakora gutire space ya mundu mbeu njithi mundu ria wina mbia ni urathikiririo ni wetha uti yake kuigwo we wita mundu munini ugatigwo wihehenja kiria na nduri thutha na nduri mbere right mwaka wa 2023 ukirie gukinya githomo gitu kihana atia githomo thaici as we speak koro twathiete na haki cia president wa gatatu Mwai wa Kibaki tungire mbere muno no thaici tiguo kuhana ni thomeire thukuru wetagwo wa Dedan Kimathi University kuria Nyeri na hedi ya uhuru wa Kenyatta ndathomire niguo ndathomire hedi ya uhuru wa Kenyatta githomo kiari kiega ungiuria mundu urathoma tha ici we either tertiary or university or we advanced tigo ngwiciria ngiaria angiaria mugambo tofauti angiaria a very different voice tando tha ici ni mundu ucio ni muhinyereku utirahota guthomeka tando na kira gia to sustain atere kindu witagwo help thigwiciria nirakinya on time thaici niracererwo kana yoka igoka kindu kinini muno kana ona wakora sustainability yao wakora ni video urari ha theri kukungi ndahota ku sustain na wakaya kuria mucii gutire kindu ngikairo tando na muciari ucio urakaira ndari na kindu muko gugwa githomo gitu ni githiete thi tando wa mbere the first thing ungiuga thini wa githomo kihoteka ni financing wathi wakora budget policy ria cirathondekwo kuria githomo gitu ni gitunyitwo mbeca nyingi muno tando kiria kureka thirikari ni uratwara priorities ciao ti cia one of them ni githomo ni githiete thi na gikahehenjeka muno na ni korona njuri ngiuga priorities cia thirikari ino ikuo maundu maria mangiteithia bururi tando na kioneki gia Singapore kana gia China kana gia ki gitingikinyirwo ni andu ni bururi utari na githomo no nginya ndocio makinyira hau ni githomo kiao ni uge wao na nundu wa uge wao wa gutwarithia maundu na harambe tando andu mathoma ni mekota kurehe maundu maria mothe turathoma ni mekota guthoma different fields in terms of medications in terms of everything mahote gutwara bururi witu na mbere na njira ria yagereire already bururi witu rathi na mbere na gukura ri tukirora kioneki kia Beyond Vision 2030 na technology rathi na mbere na kwandanduka githomo gitu ni gikukorwo gituteithia already AI irakorwo ikioka kuoya mawira maingi ni kuona hii turabatara gucenjia system itu ya githomo ni turabatara tando no kirimo gitacenjagia hakiri wa karura bururi ni uracenjia ona tha ici korwo no twende gwika show ino na tumikire AI no tuhote na tukwenda guthie na technology na maundu macio ma finance agwo kana matwarithagio mbere ni uthii wa na mbere atugukorwo naguo tando ngwiraga wakarua ingithua ndongoria ndikinyagira nyeki haria aria tunete bururi witu wa Kenya hau niho thina uri tando korwo twahota kugia no tongoria mwega thiini wa bururi wa Kenya githomo kiu giothe turaririria ha wakarura ni githomo gikorwo githiete na mbere wega ni githomo gikuheo space wega kiheo space githie na mbere andu aria sectors tando kiria tureka wakarura thaici taru wewe studio haha show ino ratwarithia na kuringana uria we ubatie tuhetwo freedom ni aria makwandikite utwarithia show ino kuringana uria we urona yagereire kiria tureka bururi witu wa Kenya sector ya githomo ingiririo kuma mena yothe andu aria tuhete ugi ucio wa stakeholders wa gutwarithia githomo gitu na mbere matihetwo policy ya guthii na mbere na njira yagereire because mara infiltrate from all corners tando hena president umwe twinake Koigi Otero tando enda kumenya githomo giki aingirire na njira ciothe akagiria aria mari mathomeire githomo giki matwarithie bururi witu na mbere no ria yagereire thirikari itu mundu gwitwo Ng'ang'a ikoretwo gituhe bia kaigwa ni yahe ayuthi hustler funds ni ikerekera ni yahe ayuthi kigina no muge mutire muraingirio thiini wa thirikari ino mutirakuruhanio wakarura undu ingikwira uhoro wa thirikari ino otaguo muruna wakwa auga ri bia icio raigwa cia hustler fund ri ikoragwo tu o public imenye hustler fund ni yaheanwo no na haria thutha wa hustler fund ri he kigina kingi gukira hustler fund iyo kiraiganira mihuko ya andu atare bururi-ini uyu to ni urakiona mutongoria witu ko ni kurwa na corruption ri akiri na mbere ya haria Mutiro
mwahe mbia no mwihokero gukorwo mukihingura biacara cianyu mwina cioneki kana inyu murenda tu o munengererio kindu kimetha iguru reke tuge atiriri Wakarura mbeũ njĩthĩ kana mũkenya rĩ nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra ti mũndũ ũrabatara gũka kũreherwo mbia metha-inĩ nĩ mũndũ ũrenda kuonio tũgwĩka ũũ nĩguo tuone mbia ũguo to nginya atĩ tũreherwo mbia icio metha-inĩ reke tũhingũrĩrwo industry reke tuonio ũrĩa tũgwĩka ithuĩ nĩ tũkwĩrutĩra wĩra na moko maitũ na tũikie mbia citũ mũhuko mbia tũthiginĩire mũngĩenda gũkorwo mũkĩheo rori ĩrĩkũ harĩ ũtongoria wa Beyond Vision 2030 kĩndũ kĩa mbere ingĩũria ũhoro wa kĩoneki gĩa Vision Beyond 2030 rĩ kanya karĩa tũngĩheo twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ ũtongoria especially harĩa grassroots-inĩ ta wodi tondũ niĩ ndĩ ta MC aspirant kũrĩa gwitũ Kanjuĩrĩ na nĩ ndĩramenya mathĩna marĩa me kũu Kanjuĩrĩ na Wakarura ona kĩoneki kĩu president witũ akiugaga gĩa Singapore gĩtingĩkinyanĩra tũtambĩtie harĩa mathĩna marĩa ma andũ kwaga maĩ rĩ kwaga service njega harĩa dispensary tugoka twambatĩte nginya level 5 uguo reke tuge okwo nĩ gũkũria bũrũri ũtũkwambĩrĩria harĩa twaheo kanya ga gũtongoria ta ma MCA ma MP atĩ bũrũri kĩoneki nĩ ũkinyanĩria nĩ tũcoke kũrĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ mararika kuga nĩ tũkũrũgama nĩ tũkwenda ite icio mwehokerwo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio mũgũkorwo mũgĩka ma gũteithia mũkenya wa kawaida nĩ rugarĩ nĩ mbeca nĩkĩ kĩramũtongoria harĩ kũrũgama ite-inĩ ici wa mbere nĩ ngwenda gũcokia hakwa tondũ tabarĩra nĩ tagwo uge waku ũyũ nĩguo uge wa Njoroge wa Mwangi wa mbere ndũngĩtongoria ũtarĩ na passion wĩra ũyũ ũraruta ũreka taũ nĩguo passion yaku passion ya Njoroge wa Mwangi nĩ gũtongoria na particularly na utongoria aikaria kuria Gathara kina Ngofu na ndikuga ati wa mbere ni mbeca cingĩthumĩte hau Wakarura wita mundu mugi ndũngĩona handũ hena irima na wewe personally wewe wage gũthinga njũkĩte tondũ ndĩrona niĩ capacity ĩrĩa ndĩnayo ndĩta mwanake mũnini thĩinĩ wa mũndũ wa Gathara hena marima ingĩhota kũfeel hena maũndũ ingĩhota gwĩka mega kana na njĩra ĩngĩ tofauti kuringana ũrĩa marekwo tha ici hena maũndũ ingĩhe opportunity ndungate andũ acio Wakarura ingiuga no hote gwĩka maũndũ mega tondũ tarĩu twĩna maũndũ maingĩ mũno tondũ bũrũri no ũragĩkũra na mbere kuria bunge nĩ kũrabatara wa mbere mũndũ mũthomu gĩthomo kĩu tũthomete wathiĩ kura nĩ ũrabatara kũ write budget policies budget statements nĩ ũrabatara gũthondeka mawatho ma finance ma county at the county level maũndũ maya megwĩkwo nĩ andũ athomu nĩ andũ merutanĩirie na nĩ andũ me committed gũserve andũ arĩa maramahoya kura niĩ njuge wa mbere ti mbeca ti ũkoroku wa mbeca kiu nĩ kĩheo money is a reward of the work you have done ũrĩhagwo nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte otherwise ndũngĩthiĩ ũheo mbeca on a silver platter ũrĩhagwo nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte na niĩ ngenda mũcara ũrĩa aikaria Gathara makandeha ũgakorwo equivalent nĩ wĩra ũrĩa ngakorwo ndĩmarutĩire ndĩta mũndũ mũnini tũgũcoka hau nĩgetha tũrore wĩra ũcio nĩ torĩ kũcio ũngĩkorwo ukienda kuruta ndĩrenda gũkorwo ngĩikia mwaro kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui na Gĩtonga wa Wambui ndĩrerwo ngũrie nĩ mũnene witũ wĩta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mũno makĩria gũkũ ceceni-inĩ ya Inooro TV ũngĩenda tũgũkũngũĩre atĩa mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui mwaro ũrĩ kũrĩ we ngatho cia mwanya mũno makĩria Wakarura namba yakwa ya M-Pesa ndicenjetie ĩrĩ oho ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ngwenda mũngũngũĩre nayo no mwena ũyũ ũngĩ wa studio ngĩrĩ na atongoria andũ ethĩ na makĩria andũ ethĩ ngĩrĩ na Maina Kamucere kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga oro hamwe na Mike Steve kuma kũrĩa mwena wa Murang'a na mũthingi nĩ warwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na hau no ho tũgũkorwo tũkĩoerera ndereti ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ makĩria tũkĩrora ũrĩa kiumia gĩkĩ kĩrakũngũĩrĩirwo nĩ turonire ta kwĩnagathia ya hanini na thirikari gũkorwo ĩgĩthondeka magongona ta marĩa twanona hau gabere magũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa ayuthi no ngĩanjia nawe mũndũ wetirwo Steve ũrĩ ta mũyuthi muthenya ũyũ wa gatatũ nĩ tũronire gũkĩrugũrio kĩoneki gĩa thutha wa mwaka wa 2030 na kũratuĩka gĩũkĩte kũmũguna mwĩta andũ ethĩ nĩ mũrakĩiyũkirie hihi thengiũ mũno Gĩtonga wa Wambui na Wakarura before ngũcokeirie anja yaku njĩtĩkĩria tu ngũkinyĩrie ngeithi na Wakarura kuma kũrĩ ayuthi a Murang'a nĩ mamwĩroragĩra mũno na mendete ceceni ĩno ya uge waku tondũ haha uge-inĩ waku haha niho tũkaga tũkarunga ndeto cia yuthi na ndeto cingĩtũteithia njuge niĩ ndĩ ta Mike Steve niĩ ngondĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Murang'a anda kĩama gitũ gĩtagwo DCP kana nyũmba itũ gĩtongoria nĩwe Rigathĩ wa Gachagua njuge thengiũ mũno tondũ mũthuri ũcio nĩ agĩtũhete kanya twĩta mbeũ njĩthĩ njuge
wiki ino ani niĩ woni wakwa kana uge wakwa nĩ atĩ nyamũ ĩno ĩrarugũririo ndĩrarugũria gũteithia mũyuthi tondu ona ngĩrora mĩaka ĩyo ĩngĩ mũyuthi nĩ ariganĩire kana mũyuthi nĩ ariganĩire biũ na oko hena mũndũ wĩkĩtio nja kana oko hena mũndũ hinyĩrĩirio nĩ mũyuthi nĩ ingĩ mũno tũthomete na ndĩrarorire maũndũ marĩa mara discussirwo nyamũ-inĩ ĩyo ngona hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũraguna mũyuthi gĩtũmi nĩkĩ ũngĩrora miaka ĩyo ĩrĩ ĩkoretwo kuma mwaka wa 2024 ayuthi arĩa moragĩtwo nĩ ayuthi aingĩ mũno ayuthi arĩa morĩtwo aciari ao matoĩ kũrĩa marĩ nĩ aingĩ mũno juzi tũrarĩ kũrĩa Olkarau hena nake arĩ marathikirwo hena more than 20 ayuthi marathirwo ndĩ wa mbere niĩ thaa ici tũraria nawe ndekĩra kĩratũ mũthenya wa mbere ndĩna rithathi 5 kũgũrũ cia rubber bullets ona wĩkũngũĩrwo atĩ nĩ wiki ya yuthi niĩ ndĩramĩkũngũagĩra ndĩ nyũmba ndirĩ ona ruo ona ngũkĩte na tũtari ndauma session to ndirihota gũthiĩ na kĩratũ gĩkĩ no kũrĩa nyoni ndingĩoka show yaku ndĩ na tũtari ũnyingatithia na wega ndauga njikĩre karatũ njuge mũyuthi wa Kenya hairũ na hacike na tutangĩtĩkĩra kũnyitana na one of the reasons to why tukiumire nginya barabara to nĩ turenda kuonia bũrũri that ũrĩa tũtwarĩte kana policies serious mwĩkĩrĩte cia yuthi nĩ gĩthomo-inĩ nĩ mawĩra-inĩ citiraruta wĩra na sisi kama wanarika kana ithe twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ tũheanĩte maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩenda twĩta yuthi yani we have given the policies kana maũndũ kana mawoni marĩa ithe twĩta yuthi tũngĩenda tũgerio one tondũ tũthondekerwo gĩthomo gitũ tondũ gĩthomo gitũ kĩnja niĩ nĩ thomete nĩ graduate last year ndĩ ndagĩtarĩ taga na thibitarĩ wa Mobi Health Care Nairobi lakini ndaronaga mũcara ũrĩa ndĩhagwo na miaka ĩrĩa ngoretwo ndĩ thukuru kwaria ndĩraingĩra na hanini ngakigwa niĩ ndĩ na bahati ndĩ na kamũcara kau kanini ya yuthi arĩa mareitwo mũthenya ayuthi arĩa mararora depression tondu nĩ mathomete lakini hatirĩ mawĩra monete ngakiuga thirikari ya Kenya wona tũgĩtongoria injini ndĩ mũtongoria injini na ĩtagwo one term ndiramitongorĩa nĩ ũndũ wa ndirawĩtongoria ndĩ na gĩko ndiramitongorĩa nĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ ũtuĩka atĩ niĩ ndiarĩ nguire kũruta Olkarau kuona atĩ kwĩna ayuthi enzangu mũno mĩirima-inĩ kwĩna angĩ aciari ao matoĩ kũrĩa mathire kuona gĩthomo gitũ kĩrorete gũthinĩkana more to that Gitonga wa Boy njuge niĩ kosi ĩno ya ndagĩtarĩ njugĩte na ngoro ngũmĩ practice towards the end of this year mwaka ũyũ wathira ndikaingĩra thibitarĩ rĩngĩ gĩtũmi nĩkĩ nĩ thomete lakini ndarora mĩaka ĩyo ĩrĩ ũrĩa kosi ĩno yakwa ĩkoretwo ĩkĩndwara ndĩndwarĩte wega ona hanini na nĩkĩo nyingĩrĩte ũteti-inĩ kana ngaingĩra ũtongoria-inĩ kwĩra mbeũ njĩthĩ gaka nĩ kahinda gaitũ we occupy those offices gaka nĩ kahinda gaitũ we formulate those policies iria cingĩhota gwĩkĩra mũyuthi mbere if you look at the median age of this nation kana indeed the world nĩ mĩaka 19 lakini warora mawatho marĩa mekĩrĩtwo Kenya kana warora maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mbere nĩ thirikari mũyuthi hatirĩ handũ aigĩtwo gwenda ũnyitĩte hau no ngũcoka harĩ we rĩngĩ tondũ ndaigua wauga we ũkĩrĩ mwena wa DCP na nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ injiri ĩno wauga nĩyo mũrahunjia ya one term nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ kĩhonia kĩa mathĩna macio kana hihi ũka kuongerera mathĩna mangĩ no mbere ĩyo reke twambe tũgeithio nĩ Bwana Maina na ũgĩtũgeithagia tuerere o hau kĩoneki gĩkĩ kĩrarugũririo kĩrerirwo nĩ kĩa ayuthi hihi nĩ marona tarĩ kĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa matũire mainaga rwĩmbo. Thank you so much. Nĩ kanya kau nyambe ngeithanie kuma mwena wa Dia constituency marĩtwa nĩ Kamũcere wa Maina J njoke njuge ũhoro wa kĩoneki kĩa yuthi nĩ atĩ kwanagurugũrio plans nyingĩ cia gũteithia yuthi hau mbere no nĩ atĩ documents ici ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno no ũhoro wa implementation nĩguo wagaga koguo tiri ya mbere gũkorwo na plans ici cia kuga atĩ nĩ tũgũteithia yuthi ũhoro wa employment ũhoro wa entrepreneurship cianakorwo kuo nyingĩ no thĩna nĩ atĩ nĩ kwagaga na iyo political goodwill kuma from the political class ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ mareka atĩa maũndũ maya nĩ marakinyanĩra na koguo nĩ kuga atĩ document no ikorwo kuo no ikagather dust mawabici-inĩ ma thirikari tondũ wathiĩ ground na nĩkĩo tũrerwo sikiza ground juu kusikiza ground
nĩ gwĩka ũrĩa ayuthi acio mareka atĩa marenda. Ta rĩu no ũririkane nĩ twerirwo ũhoro gũkoretwo na youth fund, no wathiĩ kũrĩa ground ndũrakora mbeca icio igĩka atĩa ikĩruta wĩra kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu. Nĩ ũgũkora kwarĩ na hustler fund, no ũngĩka assessment ya hustler fund impact ĩrĩa ĩkoretwo nayo kwĩ mũyuthi ũrĩa wĩkuo ndagĩka ĩno, the impact is zero, tondũ ndũngĩthiĩ ta matũra-inĩ, ũngĩthiĩ matũra-inĩ ũrie nĩ andũ aigana mũteithĩkĩte na hustler fund ndũngĩkora. Koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe tũgĩka planning tukamba gũthiĩ ground, we do a baseline survey gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marenda, tondũ planning nyingĩ ĩkĩkaga gũkũ Nairobi ĩtegũhusisha mũndũ ũrĩa ũragunĩka na maũndũ marĩa na mĩbango ĩyo ya thirikari. Gĩkũrengo hanini kaũndũ kau ũrarĩrĩria, thirikari nĩ raugire atĩ mũbango ũyũ wa kĩoneki gĩkĩ gĩa thutha wa mwaka wa 2030 nĩ magũka matũra-inĩ macio gũkorwo makĩoya mawoni. Nĩ mũkaumĩra kũheana mawoni inyuĩ? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ona mbere ya mũbango ũcio ũkĩte rĩ, mbere ya ũrehete mũbango ũcio rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere kũrĩ mũingĩ woe mawoni, ti kuga atĩ nĩ hingo ũkwenda kwanjia kuoya kĩ, ti kuga atĩ nĩ hingo ũkwenda kwanjia kuoya mawoni macio. Mbere ya ũrehete mũbango ũrĩa plan ĩrĩa, ta rĩu ũngĩrora Vision 2030 mbere ya rehetwo nĩ President Mwai Kibaki nĩ ambĩte gũthikĩrĩria thĩinĩ wa before around 2002 ni Kibaki nĩ ambĩte gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda nĩgetha akama na plan ĩrĩkũ na plan ĩyo. No rĩu ũngĩrora thirikari ĩno ĩkuo ona plan ya vision yao ya youths ũhoro wa hustler fund gũtirĩ handũ mathire makĩoya mawoni ma andũ, no kũmokire na na emotions ũrĩa andũ marenda kũigua atĩ nĩ tũkũhe o mũyuthi 50,000 na planning ĩrĩa marauga harĩa rĩ ti maũndũ mangĩhota gũkinyanĩra, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũhe andũ mbeca o ũguo na ndũĩ mbeca ikauma kũndũ kũrĩkũ, ikauma kũ. Koguo no nginya hĩndĩ ciothe planning ĩrĩa tũreka rĩ ĩgakoragwo ĩ practical, nĩ tũconsiderĩte maũndũ marĩa mangĩhotekeka, budget ya bũrũri ĩhana atĩa, nĩgetha tukĩrĩra andũ maũndũ tugakoragwo turerera andũ maũndũ marĩa mangĩhota gũkinyanĩra. Kĩũria gĩakwa kiuma rĩrĩ, thirikari nĩ rauga no cabi tũrahũrire bathi ĩno nĩgetha ĩingĩre rĩu matũra-inĩ tũke tuwe mawoni ma Kenya tũmaturanĩre hamwe nĩgetha rĩu tũthondeke kĩoneki gĩkĩ. Nĩ mũkaumĩra kũheana mawoni manyu? Ũhoro wa kumĩra ngwĩciria mahinda macio na mũno tũroreka meho magũkorwo andũ makiumĩra, tondũ ndagĩka ĩno nĩ tuge atĩrĩrĩ tuthiĩte ithurano-inĩ nĩguo, na tuthiĩte ithurano-inĩ nĩ kuga ona the other political parties ta opposition onayo nĩ gũkorwo ĩkĩandĩka manifesto yao, thirikari nayo nĩ gũkorwo ĩkĩandĩka manifesto yao. Koguo nĩ gũgũkorwo na ũhoro wa andũ marathiĩ mũrengo ũrĩkũ wa gĩsiasa, tondũ angĩkorwo nĩ thirikari ĩroka kuoya mawoni rĩ na tũmenyeretwo hĩndĩ ciothe nĩ kũhenio rĩ, ona haha confidence in the public confidence ndĩrĩho, andũ matirĩ na confidence ya gwĩtĩkia atĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Koguo kumĩra no kwage gũkorwo hau. Mũng'ethanĩro oka kuoya mawoni. Mũng'ethanĩro oka kuoya mawoni nĩ tũkaumĩra. Nyitĩrĩro hau nĩgetha njĩke harĩwe Mike. Thirikari nĩ rauga nĩ ũka kuoya mawoni ma Kenya nĩgetha tũthondeke kĩoneki gĩkĩ gĩothe, tondũ president raugire gĩkĩ ti maũndũ megiĩ ũteti, nĩ ũhoro witũ twĩta Kenya, nĩ ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwitũ twĩta bũrũri. Kũrĩa Mũrang'a rĩ, ayuthi metwo maumĩre okorwo nĩ ta harĩ ihũra nĩ magoka maheane meciria mao thĩinĩ wa kĩoneki gĩkĩ? Thengi muno Gĩtonga nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, kwenda gũcokeria na uma ngwĩre atĩrĩrĩ, he ngũrani ya gweterera, he ngũrani ya patience na wasting time. Tũtũrĩte tumĩrĩte, thirikari nĩ tũrĩte yugĩte atĩrĩrĩ, kwĩna public participation. Niĩ gũtirĩ public participation ndidatĩra, lakini ũndũ wa ihoru nĩ atĩrĩrĩ kana ũndũ wa kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ tũthiaga tũkaria ũgekĩrwo ũndũ ũrĩa tũrabangire kana anything that we come up with tũngĩheana mawoni maitũ gũtirĩ hingo nemwe tũrĩ twamona makĩrutithio wĩra. Tũtwakiona atĩrĩrĩ tũragĩthiĩ kũ waste time nĩkĩ na thirikari ĩno. Nĩngiuga atĩrĩrĩ, okorwo the united opposition kana united alternative government o mangĩtwĩta
tondu ithe twarora kana tuikio maitho maitå gabere nä tårona ta rũcio rwa Kenya rwĩ safe moko-inĩ mao tondu ona ti hindi moka bururi wa Kenya ayora United Opposition matuire mari atongoria kuri hindi ona nao mari iturwa-ini hindi o mari iturwa-ini ri mongania mawoni ma muingi ni wonaga makirutithio wira fiu kwa muhiano kwa muhiano gwenda kuhena example na atongoria eri twaje na Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka niyo mokire na Vision 2030 mena Mwai wa Kibaki na ungirora hingo ya thirikari niyo ya Kibaki na Kalonzo ni thirikari yari na ni thirikari ya roragabere ni thirikari ya yani ya rorire moyuthi ikioneka hota guteithia mbeu njithe na atia ku hingo eno twareheirwo twareheirwo nduthi hingo eno twareheirwo internet njega hingo eno twareheirwo free education hingo eno twareheirwo kindu getagwo thimu nona tuke kwi the people's deputy president wetagwo Rigathi wa Gachagua ungirwa ni aragerete kuhurana muno na njohi to niekete atia ni athire ground agithikeria akiona anake aingi muno ni makwite na anake ingi ni maratuika nindi makinya handu mundu akanywa njohi kamuthukira gatuika kindu useless na nieki na hingwe arakoretwo ofisi ni ahuranie no horo wa dawa cia kurefia muno uhoro wa njohi muno ndikyo ndirakwira na ndiakwira na uma muingi kana gakwira tiriri thirikari the reasons to why twina uma na twina mwihoko na the United government kana United Alternative Government tondu oni mekite maundu ni tuonete what they have achieved at least twina track record yao maundu merikana matatu mekite na makahinga thina wanyu ni kioneki kana ni uria uratongoria kioneki giki thina witu ni riri uria uratongoria kioneki giki toria wihoi kioneki giki ndi maundu mari ugaga kana hihi tuoka kana vision iria augaga yake ndikinyanagira we aragia netha aiguo we aragia tondu hena andu me hau mamuthikiriirie kana hihi thikiririe William Ruto maita maingi muno na endaga tu gutwira maundu maria turenda kuigua akariganirwo atiriri yes hena maundu realistic na hena maundu of ambitious tondu maundu muturu uhoro wa 2030 ni nguria atiriri ndungikinya haria tagereire murango ithe tiguo twina vision 2030 ithe tiguo okorwo enakio kana okorwo enienda guteithia bururi uyu kai tutangiamba tuhingie 2030 tutangihota kwamba kuona yani can we be able kuhota ku achieve 2030 kama tu 2060 tondu riri ona 2030 ndikiri ndagikinya ithe tiguo twina miaka itatu ya miaka itatu imetigaru ithe tiguo 2060 to 2060 ningi twari Singapore juzi ni waririkana ithe tiguo tukeni turathie Singapore die yathire he gikindi kana yakinyire Nyahururu igikirengerwo hau rutha 2060 so the reason na uma kana mutongoria wa kioneki gikira wa 2060 nime tutangihoka tondu ni atuhenirie muno agetha gitiga kia presidency Bwana Maina wathikiriria president kwa muhiano akiuga haria arenda bururi ukinye akauga ni tugwacirithia githomo ni tugathondeka motungata mogima wa mwiri ona mabarabara ni tugwaka ona iganda ni tugwaka wathikiriria mungethaniro ona o marauga uguo mena kioneki ota kiu muracorera mukururoha mutu ni ati ni tukumetikia tutikumetekia ona gutuika othe mena kioneki kimwe gwiciria uri ngiuga ni ati ni tukurora uria thirikari ino yatwirire na mwihoko ria muingi wari naguo twari na mwihoko muingi muno na nikyo tumirite muno ni undu wa president uria wiho tukimuhe kura ciothe no riu hari atukinyetie gutire ona kioneki kimwe ahingetie ungirora akoro ni maundu maria mari mega tariu NHIF ni arutaga wira na oka amieheria arihe kindu kitararuta wira sha ndiraruta wira ukarora horo wa githomo the funding ya Higher Education Loans Board yarutaga wira wega muno na kwari na certainty ndagikeno mwana arathi akerwagania kiro cluster 1 uri onginia kiro cluster 2 koguo andu aya gugakorwo kwina maundu maria mari megari oka mathengia acoka maundu na maria matarari megari gutiri handu ekatia athondeka na nikio ginya muingi utari na confidence na thirikari ino ikuo na president mwenyewe ugacoka ukarora akoo ni mungethaniro utogo twerwo tari uriria His Excellency Kalonzo ari thirikari-ini hindio nirio ateithiriirie president Kibaki kurehe maundu mega
uhoro wa free primary education iria ari kuo ndagike no ngithie ginya primary schools urakora muciari arero kwenderwo mwana primary school wabe urute ngiri 20 ugakoraga ginya cukuru icio ni ciatwikire biashara na quality education iria ikuo ni very low. Koguo mwihoko witu he thirikari ino hatiri na he united opposition twina mwihoko muno tondu andu aria manakorwo no ngirora Ruto mwaka wake wa mbere ni twari na mwihoko munene muno riria manyitanire na His Excellency Rigathi wa Gachagua uhoro wa guitanga njohi uhoro wa Colonial Carola Pastor Dorcas uhoro wa Boy Child youths ara turari uhoro wao ni rehabilitated anake ingi muno hindi ya mari thirikari-ini no gakoraga continuity ya programs ici ikihana ni eka atia ni yarugamire riria mekiri atia riria Rigathi wa Gachagua eheririo thirikari-ini no ria waingirire gite-ini kiu gutiri undu ahota gwika uhoro wa youth uhoro wa education uhoro wa economic empowerment ya andu aitu gutiri undu tungiuga tangible wekika wira wao no guthima kihianaga mbeca na guku nja kwende mathia makihianaga mbeca guku nja koguo confidence itu irora ni undu wa uria gukoretwo ati ciiraniro iria ciaranirwo itikoretwo ikihingio gutire kawega wonete ona kamwe president yekite miaka wena gata wa muru ni ndengiuga gutiri undweka ati ungekorwo kurigana na ciiraniro iria atwereire tiga ni ciiraniro atwereire nene muno gutiri ona kamwahinge guti akorwo ni kahua na majani ni ona majani yori andu marari haona ciringi 40 kuri ndima na twari haona ciringi 60 okay ejo ndwaso okererio na no tukurania atiriri kai president ari muru atia kai athoire bururi atia tondu murauga gutiri undu ekite mwega no nake oya gakero nerauga kuri tu maundu ekite kuri tu barabara thondekete na nitrona nyumba cia affordable macio no maundu hi no muru gatagati ka Kenya na president na no utarona no mbere ya mujokeire tukwamba guthie kuria mwena wa Murang'a ngetha tunyitanire na mwandiki tu wa mohoro Joseph Wasira ngetha tuhe meciria ma ayuthi iguru wigie ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Gatho gakwamukira na njira njega muno makiria na kiumia giki turarongoragirio horo wa andu ethi ndi tauni-ini ya Keno na ona njira nguhi kuhiriria guku ni kwa Inooro TV tabarira ya uge waku utwire ni kiwikaga na hihi andu ethi tukinyite ha kana turugameire ha ni urona ta murarumbuio na biacara ihana atia hihi nikukunyitira okay ni ndetagwo Muthoni kana muco wa thika kuria nenda-ini cio kinaniria na ndutaga biacara igire biacara imwe ikoragwo ya insurance biacara iyo ingire njendagia serious guku Keno hinjaga muno miaka 3 mithiru ni tuhinyiririkite mbeu njithi ni turahinyiririka to maundu maitu ni maingi no ithu twina ciana cukuru ire ingira guku irathi cia thi koguo ni no njuge no twende tuthondekerwo maundu tutire sawa we are not okay ningado njigwe kuma kwi mundu ungi mwithio mutwarithia wa nduthi riera ria wonjoria mwita andu ethi thiini wa sector ya nduthi rihana atia hihi okay hamaritwa makwa njitagwo Joseph Mwangi ni muikari guku wa guku Keno na hari twarithia wa nduthi mahinda-ini maya kana sector ino ya nduthi mahinda-ini maya ma uguo economy ihana ni tutwikite akuhinyiririka muno ona tugirwo ati turathie vision 2060 turarigwo turathie vision 2060 andu hatombe turimire vision 2030 iria yo niyo yarehetwo na kioneki kiria kiega kioneki gia kugeria guthondeka mundu wothe bururi utwike wa kuiganira tondu riu mahinda-ini maya taha turi gutire mundu ratwika ni arararia kindu kina kuria kiri nduthi-ini ona ingi ni kuniciga maasiga twika ati ni tuhinyiriirio muno iguru rigie economy thiini wa bururi wa Kenya ni rabatara turorerwo muno uhoro wigie maguta no mangihota kuregulate economy koguo no twihoe president agitua guthondeka vision 2060 ni ambia rore mundu uyu murimi uyu wi guku thi tondu niwe muhinyiririku muno ngatho muthuri uyu atwendagiria smoke na matumbi na indo ingi haha ni ugutwira maritwa ni kiwikaga na andu ethi ni urona makirumbuio guku bururi-ini na riera ria biacara rihana atia hihi ukurora hari ndukunyitira bururi uyu wa amaritwa njitao Jackson Maina Babu-ini nyumite mwena Kiharu thi wa Keno na mbeu njiri ni yahinyiririo muno atandi o ndathukuma mbeca ndie matumbi ti o ndathukuma tha ici thirikari iku ni tuhinyiri na kunene muno na tukwenda tukahagura thirikari ino tuikirie bururi wa Rigathi wa Gachagua giti tondu niwe andi arorete njira ya njega tondu tuhinyiririo muno tandi ndenda kurugama giti gia guku Keno na ndiragire kura ndiragire indi kato mbeca ciragie kuigana no nyende kurugama guku na ndarugama na Jubilee
nĩ ngatho tũkinyie hau kwa ihinda rĩrĩ nĩ uge wa andũ ethĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ taũni-inĩ ya Keno ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. nĩ ngatho mũno makĩria Joseph Wachira oro hamwe na aikari a mwena ũcio wa Keno kũu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a no marathiĩ na mbere na kũrĩra makauga maũndũ nĩ mathũku na kwĩ mbere na makiuga mena atongoria arĩa hihi maragĩtanya no tũkũrania atĩrĩ nĩ marakara maratũtongoria kana hihi nĩkĩ no tũtikambe gũcokia thaa icio mbe twĩkĩrio hanini twacokereria rũgathiĩ kũraya mwĩroreri. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme, the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Mutumio wa corona hindi ciothe we nĩ ritohagia maũndũ nawe mwene nĩ ũmũĩ na no ũririkane he mũthenya ũmwe weru okire na gĩtũthũkĩria maũndũ maitũ no ndigũkorwo ngĩtĩkĩra akorwo eka maũndũ ta maya harĩ we ndakwĩrĩra wokoretwo kĩrora sabi kinya ũkĩriganĩrwo we mwene ũtingĩhotekeka ingĩkũhenia nĩkĩ Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ woni waku nĩ wa bata mũno makĩria na mũno makĩria maratwandĩkĩra kũrĩa mwena wa YouTube ciũria icio na mendekithia mothe nĩ tũgũthiĩ tũmarũmĩrĩire ndeke-inĩ ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku ndĩrenda twambe tũguthũke kũrĩa mwena wa Nyandarua tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a Nyandarua kũhĩtũkĩra Simon Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kahinda-inĩ gaka twĩ taũni-inĩ ya Olkalau tũkorwo tũkĩigua uge wa mbeũ njĩthĩ gemainie na hihi maũndũ makoretwo makĩmatwarithia atĩa kuona nĩ merĩirwo maũndũ maingĩ na nao makoragwo na itemi nene gwakinya nĩ hĩndĩ ya ithurano na ngoro ngĩaranĩria na ũmwe wa atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ twĩra rĩtwa rĩaku na nĩ mwerĩirwo maũndũ maingĩ na gũthiĩte atĩa gũkinyĩria rĩu. Njĩtagwo Manasseh Kuria ndĩ ũmwe wa aikari a Nyandarua na ndĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩtongoria mbeũ njĩthĩ na makĩmarorera maũndũ mao. Thirikari ĩno ĩrĩgĩtĩ-inĩ thirikari nene nĩ matwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno megiĩ mbeũ njĩthĩ. Wa mbere nĩ gĩthomo kĩao kĩa high school na college. Wa kerĩ nĩ mawĩra na wa gatatũ nĩ kũbuci na gũsupport mabiacara mothe marakorwo marĩ ma mbeũ njĩthĩ. Maũndũ macio mothe gũtirĩ ũhingĩte na tũkwenda kũhingũra ngoro citũ tuge thirikari mwena wa mbeũ njĩthĩ ĩvĩrĩte igana kwa igana. Nĩ tondũ wa mbere gwakinya nĩ gĩthomo, gwakinya nĩ high school ona tũkinya nĩ college. Thirikari nene no kwaria yaragia na kanua no tuoka ground
gutiri uhoro wegie kuhingia maundu macio thirikari ni itekere gukorwo ire thirikari ya kuga na gwika ni tondu mbeũ njithi mena thina twaingira thiini wa mawira tondu gwenda kwarangia ihenya twaingira thiini wa mawira bururi witu wa Kenya ni munene na ni mutongu tiga ni mbeca ikiborwo na ikiingira marima maria matagirire thirikari nene ni ikirietere mbeũ njithi mawira ni tondu bururi witu ni mukinyu na bururi witu wina capacity ya kuhurudi muyuthi wothe akorwo wira akorwo hoine ni areyonera mutu no kwa ndagika ino thirikari ya Ruto gutire tutungimigathiriria kana tumehe appoint ona imwe egie kurora mbeũ njithi ni marorwo ni tondu ihinda riri oho thengio muno nĩ ngatho tukorwo tukĩigua nake mwandĩkani ũmwe bwana Rũgene we uri na itemi nene muno biacara-inĩ gũkũ hihi wĩra wa mbeũ njithi ũkoretwo hana atĩa nĩ mehonokagĩria kanyamũ wa mbere mbeũ njithi nĩ heneti ihinda iraihu mũno ĩragwo ũtongoria wanyu nĩ wa rũciũ ũtongoria wanyu nĩ wa ũmũthĩ anga rũciũ maũndũ macio mothe matwarithagio mbeũ njithi nĩ ngwenda rĩu mbeũ njithi ĩmenye ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrathiĩ na mbere niĩ nĩ ngoretwo na mbeũ njithi mũno na nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno tũgakorwo tũgĩcira nao mũno andũ acio kĩrĩa gĩtũmĩte wone kinya makĩũrĩra njohi-inĩ tondu o enyewe mũtikoragwo mwĩna bata nao koguo mũndũ ũcio aga bata ukona mũndũ ũcio nĩ athi kũndũ gũtarĩ kwega na agatuĩka mũgatinda mũkĩmwĩra nĩ mũrebi no nĩ harĩ inyuĩ atongoria mũtũra mũhũthagĩra mbeũ njithi ihinda rĩrĩ ona inyuĩ mbeũ njithi mwĩtĩkĩre kumĩra mwĩrũĩrĩre tondu mwarega kwĩrũĩrĩra hatirĩ mũtongoria ndeka ĩno na manifesto yake nĩ kwandĩka andĩkaga no akinya hĩndĩ ya implement ndendaga gũkuhĩrĩrio handũ nĩ mbeũ njithi na no njokerie Ngai ngatho mũno tondu mbeũ njithi nĩ ĩrĩkĩtie kwĩmenya tondu ona kinya haha tũkinyĩte tiga nĩ mbeũ njithi ĩratwokoire tũrarĩ handũ horu mũno tũratwaragwo nĩ thirikari koguo thirikari ona ĩkĩaragia mĩario ĩrĩa ĩrenda kwaria nĩ menye kiti ya mbeũ njithi nĩ ĩrĩkũ na yambe ĩthikĩrĩrie mbeũ njithi ũrĩa ĩrenda ĩgĩcoka gũikara thĩ ĩmatuĩre ũrĩa marenda gwĩka thirikari ĩno ti thirikari ona yangĩ maroka ndiraigua mũndũ wĩna manifesto ya gũteithia mbeũ njithi nĩ marenda mamũringia harĩa maramũringia thutha wa kũmaringia no mũrango makahinga mamũtiganie nja nĩ twakĩigua woni wa mbeũ njithi o hamwe na mũndũ wandĩkĩte andũ wĩra na agagĩtarĩria atĩ mbeũ njithi nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrutanĩria nĩgetha makahota kuona ũboco wao wa o mũthenya gwata gũkorwo makĩigĩra mũthithũ ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ taũni ya Olkalau kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure ngatho muno makiria Ngure wĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua nginyagia hau tũkinyĩte ndereti itũ kuma hĩndĩ tũhingũrire hamwe na mawoni marĩa tũiguĩte kũndũ gũtiganĩte nĩ tũretĩkanĩria atĩ mbeũ njithi nĩ maraigua matigĩtwo na thutha kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ nĩ atĩa mwĩkĩte nĩgetha mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Mwangi mũkorwo mũkĩiguĩka nĩ njĩra ĩrĩkũ mwĩkĩte inyuĩ ta mbeũ njithi nĩ mwĩcokanĩrĩirie ũũ atĩ woni wanyu no wĩiguĩke mendekithia manyu no maiguĩke tondũ mũrateta mũkogo mũtihetwo kanya inyuĩ nĩ mwĩcokanĩrĩirie ũũ atĩ no mũtuĩke mũgambo no Wakarura wa mbere gũtirĩ andũ me united na andũ me hamwe magakĩra mbeũ njithi kĩrĩa kana maũndũ marĩa ũrakora mbeũ njithi nĩ matuĩkĩte tools a kũhũthĩrwo ũru na magahũthĩrwo ũru nĩ andũ acio mathiĩte hau kabere especially the political class Wakarura tondũ tũrutwo mwaka wa siasa ũngĩthiũrũrũkanga mũteti wothe kuma gĩturwa gĩa president nginya ithuĩ twĩ gũkũ thĩ twenda ite cia MCA mũndũ campaign team ciake cihũirie mbeũ njithi hau andũ mena meciria mandandũku andũ mena ubambe wa siasa na nĩ ũrathiĩ ũgakora mbeũ njithi me at the center of all that discussions na andũ me united tondũ mararia mũgambo ũmwe na ũngĩigua kũringana na ũrĩa twaigua mawoni maumĩte bũrũri kuma Mũrang'a nginya gũthiĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua mawoni nĩ mamwe andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku so we are speaking na thauti ĩmwe na tũraria na mũgambo ũmwe wa kuga tũrĩ ahinyĩrĩrĩku na nĩguo no twende kuona mogarũrũku so nyambe ngwacio atĩ mbeũ njithi nĩ manyitanĩte ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda kuona tũtikwenda kwĩrwo kana tũtikwenda kwĩrwo atĩ metha ĩ harĩa ithuĩ kĩrĩa twenda kũria na gĩtĩo nĩ twenda gũkorwo metha-inĩ ĩno ya decision making Wakarura mbeũ njithi thaa ici nĩyo aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũndũ wothe ũgwĩka mathabu make motongoria kana calculation ciake cia ũtongoria aige mbeũ njithi nja egũkorwo agĩka mathabu ma kũruta na ma kũgwa gĩthurano kĩrĩa tũrekire mwaka wa 2027 na nĩkĩo ndĩrauria na gĩtĩo kĩnene mũno youth no nginya makorwo metha-inĩ ĩyo
tukiaria cia bururi tukiaria cia county na tukiaria ona cia ward mbeũ njĩthĩ no nginya makorwo me gatagati na nĩtunyitanĩte andũ mena ideas ya tũngĩcenjia bururi witũ wa Kenya andũ mena meciria marĩa mangĩtũma tũthiĩ na mbere tondũ nĩguo andũ mangĩenda tondũ percentage nene policies iria nyingĩ thaa ici ira affect kana igũthiĩ kihutia population ĩrĩa nene ĩrĩa nĩ mbeũ njĩthĩ. Yes, na njĩra ya kuga nĩ mũnyitanĩte na njĩra ya kuga atĩ mwĩ hamwe nĩ kũririkana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna mauga inyuĩ mũtirĩ na atongoria mũngĩarĩrio atĩa mũgambo wanyu ũngĩiguĩka atĩa o rĩrĩa inyuĩ enyewe mũtarĩ harĩa mũrũgamĩire? Wa mbere wa Karura ithuĩ tutikuwa tutirĩ na atongoria twĩna otao mekuo tondũ gũtirĩ there's no leadership vacuum ya mbeũ njĩthĩ. Tarĩu kũrĩa gwitũ Gathara kwĩna atongoria aingĩ mũno a mbeũ njĩthĩ andũ ona matarĩ a siasa no nĩ maratongoria ikundi iria mabatiĩ. Kĩrĩa tũrabatara ithuĩ nĩ unity yo kũmĩambũrũkia mũno na ĩkorwo ĩ part and parcel of us tondũ na siasa nĩ irehaga mũgayũkanu mũingĩ mũno. Kĩrĩa nyingiuga korwo nĩ woni wakwa njũrio unity yo tondũ ĩho tukwenda gũkũria tunyitanĩre tuthii na mbere gwo tugathiĩ harĩa metha-inĩ twina mũgambo ũmwe ũkua turenda kũrora njĩra ĩno na turenda kũrora njĩra ĩno ĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ kũrũmbia tondũ mũndũ ũrĩa kũrũmbia maũndũ ma mbeũ njĩthĩ wa Karura gwĩciria nĩ ũgũkorwo na support nene ya mũndũ ũrĩa mũnini at the pyramid ũgũkorwo akĩsupportwo tondũ tarĩu okorwo nĩ ta policy cia kũhũrana na maũndũ marĩa mekuo niĩ nguga nĩ tũrabatara gũkorwo twĩ hamwe na tukanyitana na tukaria mũgambo ũmwe tutingĩenda gũkinya bũrũri wa tuga wa kana wa iria na ũkĩ tutangĩaga gũkorwo twĩ hamwe. Tũkwenda gũthiĩ ta mbogo ũrĩa ithiaga atĩ cithiaga ci gĩkundi kĩmwe ũguo na cingĩona ũru harĩa mbere nĩ ikũhota kũndiru na ũru ũcio na nĩ cikũhota kũbanĩria ũru ũcio. Yes, mũndũ gũtũng'anga ndaigua Njoroge iga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkũrũmbũiya mbeũ njĩthĩ ngenda kwĩyũria mbeũ njĩthĩ mũngĩenda kũrũmbũiyo atĩa? Nĩ thirikari nene wa Karura kĩndũ ingĩenda kũria thirikari kana ũrĩa tũngĩenda ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ kũrũmbũiyo nĩ thirikari rĩ nĩ gũkiriĩtĩrwo mawĩra. Like for example thaa ici andũ anginya ũrona gũkũ nja anduthi rĩ nĩ andũ mena madigiri no mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na handũ angĩroka kana aroka arathiĩ akorio experience ĩrĩa ndarĩ tondũ ndarĩ aheo kamweke ga kũruta wĩra handũ. Ũguo mbeũ njĩthĩ ĩno ũrona gũkũ wa Karura ĩna nginya depression. Ũguo wa Karura ta kuhe for example na ward ya gwakwa rĩ kwĩna mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno athomu mararuta wĩra wa boda angĩ marutaga wĩra wa kũrĩma ũrĩa ũtarĩ na ũteithio no mangĩheo kanya ga kwĩrutĩra wĩra rĩngĩ ma industry-inĩ rĩngĩ ma waki mahũa-inĩ at least hau nĩ tũgũkorwo tũteithĩtio na tuone thirikari at least nĩ ĩratũrũmbũiya. Reke tũteithie thirikari-inĩ nawe tũmĩre njĩra ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩkirĩtĩra mbeũ njĩthĩ mawĩra. Reke nyambĩrĩrie na ward level niĩ ndĩrahĩtahĩtanĩra gĩtĩ kĩu kĩa MCA. Wa Karura nĩ tũrĩ polytechnic ya Ngorika ĩrĩa ĩthomithagia andũ gũtuma carpentry na masonry. Niĩ ndĩ ta mũtongoria wao rĩ ingĩetha handũ kana karumu handũ njethere mbeũ njĩthĩ ĩrĩa okorwo nĩ macini cia gũtuma na mbia cia thirikari rĩ ndĩmũhe kanya kau ga gũthiĩ etha wĩra wake agoka akarutĩra hau atekũmwĩtio na ciringi asave mbia cia gũkinya gũthiĩ kwĩhingũrĩra wĩra wake rĩ eherere mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ ũrauma cukuru. By that ndĩrenda gũkuonia wĩ ta mũtongoria ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ harĩa ward level nĩ tũkũhota gũcreate employment wathiĩ okorwo nĩ constituency level rĩu nginya national level. Tukiuga oro igie beyond vision 2030 ta ayuthi nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda mongererwo thĩinĩ wa kĩoneki kĩu kĩa makĩria ma vision ya 2030? Niĩ ndĩ ta Ng'ang'a wa Ruoro wa Karura rĩ kĩndũ ingĩenda kĩongererwo vision-inĩ ya 2030 beyond 2030 rĩ nĩ inclusivity. Thirikari igicagura onoko ni ma CS kana part ya structure igiform structure ya thirikari ri include mbeũ njĩthĩ aingĩ oria kũngĩhotekeka. Mutongoria ti gutuagwo ni guceragwo niguo njiguaga aingĩ makiuga nigetha inyuĩ mukorwo ati muki-include kana mugikirwo thiini wa kĩoneki kĩa beyond 2030 inyuĩ ni mwĩtũmĩte na njĩra ihana atĩa? Ithuĩ nĩ tũgeretie gwĩtũma na kĩũria kĩu no nyende ũcokanĩrie na rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngĩenda thirikari ĩkĩrĩre mũno makĩria harĩ kĩoneki gĩkĩ kĩa beyond 2030? Njokere ciũria icio igĩrĩ. Thengio mũno. Nĩ ma mũtongoria nĩ gũciarwo aciaragwo
na utongoria ni undu utangithie kwiringiriria kuri andu wakaruo no urore mundu ucio mithiire na mikire ya maundu make na one mundu ucio ni mane aciaritwe mutongoria kirithi turenda no twage fedha na dhahabu twitambe unjithi kira twina kio ni goodwill kana wendi mwega wa gutungata andu turathi kuhoya wira na nikio turathi kurio tandu o wakaruo no mangitwandika wira nikio turathi kumakora kuria maikaraga micine yao mathukuru-ine mao makanitha-ini guo tuhote kwaria nao tandu no ukorwo wi ona ungikorwo wi mutongoria wa gwiciarwo na utongoria ri ungiakuri guthi kuri andu na naku nuko tumenyagira maundu maria tubatie kana priorities cia tubatie mundu gwika eta mutongoria wa kuria urakenda gucagurwo njuge ona maundu maya mothe turagerera maundu maya mothe tureka maundu maria nie ndirauga haha ni maundu wa Karura thiete ground na ngathikiriria ati ugo niguo muyuthi wa Gathara angienda kurumbuyo hari guthondeka policy tandu thimo ni ukoraga wa Karura ithuothe tutire na privilege ya gukorwo turi athomu tutire na privilege ya gukorwo ithuothe tukinyite we have gone to the higher education tiothe twina hena mundu wina skills ciake no akaga capability ya kumenya atiriri ngukinya hari atia na nikio njoroge hau niho njoroge wa Mwangi araingirira akagwa ni ingiheo kanya ndongorie Gathara ri wira wakwa ni ku bridge the gap ya gukorwo ati nini ni ngathie gukorwo gitetera andu ari haria ngamatwara kuria matangiingira ngamanyita guoko ndita mutongoria wao wa Gathara ati ni nguthie na mbere na kumanyita guoko ndimatware kuria matangihota so that I bridge the gap between area iharia na area ndekana haria tondu uguo niguo umutongoria abatie gwika. Yes. Alright, dakika-inĩ ĩno ndĩrakorwo ngĩrwo twambe tũgũthũke kũrĩa mwena wa Mombatha tũigue woni wa aikari a Mombatha kũhĩtũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Francis Madi tũigue uge wao nĩ ũrĩkũ. Thengio na ngatho nyingĩ nĩ ndakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ya uge wa mũthenya ũmũthĩ ĩkĩgiĩ mbeũ njĩthĩ tũkorwo tũkĩrora nĩ makĩrarĩ kiumia kĩrĩa mbeũ njĩthĩ marakũngũĩire mũthĩ wao guothe thĩinĩ wa thĩ reke tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a kaunti ĩno ya Mombatha aciari oro hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩgetha magĩtwĩre hihi ciĩranĩro iria mbeũ njĩthĩ makoragwo makĩhingĩrio kana makĩrĩrwo nĩ atongoria hĩndĩ ĩrĩa mekũingĩra wathani-inĩ nĩ ikoretwo ikĩhinga. Njĩtagwo Mũnio wa Kamau na ndĩ mũyuthi kana mbeũ njĩthĩ njikaraga gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na ũhoro wa promises iria thirikari ĩtwĩrĩire nĩ atĩ maũndũ maingĩ ndĩhingĩtie na maũndũ marĩa manini nĩmo ĩhingĩtie ta gũtwĩrĩra ũhoro wa mawĩra ndĩrona mbeũ njĩthĩ bado thĩinĩ wa bũrũri witũ no ĩrahangaikĩra mawĩra macio ũkona anake aingĩ na airĩtu nĩ mathomete no matirĩ marona mawĩra marathirtire magĩthiũrũrũka na maratathi mao no makinya maobici-inĩ makerwo gũtirĩ mawĩra koguo ũkona mũciari nĩ athomithĩtie mwana na gũtirĩ na mawĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ thirikari nĩ ĩrageria gũkorwo na gũcome up na programs ta ũhoro wa mawĩra ma nyũmba waka wa affordable housing no ũgakora bado percentage nyene ya anake na airĩtu matirahota kuona mawĩra tondũ twarie ma thĩinĩ wa miradi yo kana project icio ayuthi matingĩkorwo makĩhota gũkorwo me employed thĩinĩ wa njĩra nene na nĩkĩo ũrona anake aingĩ makĩingĩrĩra ũhoro wa gũtũmĩka ũũru nĩ politicians makahota kũingĩrĩra ũhoro wa ũici especially haha Mombatha ũgakora aingĩ maranjia gũkorwo na mĩenendo ĩtarĩ mĩega ta kwanjia gũkorwo magĩtũmĩra ndawa cia kũrebia nĩgetha mahote kweherera stress iria ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩkĩo nginya ũrona anake a thikũ ici nginya matirahota kwanjĩrĩria mĩciĩ ta kũhikania tondũ maũndũ nĩ maritũ mũno no thirikari korwo no ĩhote gũkorwo ĩkĩhũthia ũhoro wa ũruti wa biacara kũhotithia anake na airĩtu kuona mbeca cia kwanjĩrĩria biacara no ĩkorwo ĩkĩka maũndũ manene na njĩra nene. Pastor Betty Ngina kuma Kiembeni Mombasa rĩrari ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo na ũhoro wa gũkorwo tũkĩkũngũĩra ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nĩ tũrona wega imwana nĩ ireyumĩria kana ana ora airĩtu nĩ mareyumĩria nĩ tũkoretwo na wiki njega ya gũkũngũĩra no nĩ ingiuga atĩrĩrĩ ciana ici nĩ iraria ikauga ciĩranĩro iria meranĩirwo matikoretwo makĩhingĩrio ũguo nĩ ingĩhoya ta mũtungatĩri hingĩria ciana ici ciĩranĩro ciao tũcikue ta ciana citũ tũcirehe hakuhĩ nĩ tondũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrehwo hakuhĩ nĩ tũmonie wendo nĩ ingĩhoya thirikari ĩmonie wendo mahingie ciĩranĩro iria meranĩire nĩ merĩirwo mawĩra maingĩ na gũtirĩ mawĩra mahetwo uguo ciana icio konaga ona gũkũ mĩta-inĩ mararia mena tha nyingĩ
ne mararehe nginya fujo makienda kuria niki gwathire na mbere niki matahingĩirio ciĩranĩro mawĩra marĩa merĩtwo miradi ĩrĩa merĩirwo gũtirĩ kĩndũ kĩhingĩtio rona kĩmwe. Thengiũ na ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra makiuga thengia gĩkorwo ciĩranĩro nĩ igĩkoragwo nyingĩ iria makoragwo makĩrĩrwo nĩ atongoria citirĩ ciragĩtuĩka cia kũhinga na makiuga he bata atongoria makorwo makĩhingia ciĩranĩro iria makoretwo makĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Thengiũ mũno ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩo studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Madi oro hamwe na aikari acio a gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa gũcenjania meciria mao na maitũ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona ihenya mbere ya tũcokereirie ndereti nyambe ngĩthome andũ erĩ atatũ arĩa makĩrĩ harĩa mwena wa YouTube ngakĩona mũndũ ũretwo Kogi Francis akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Edwin Gĩtaũ ona kĩarĩ kuarĩ kũrĩa mwena wa Kandara kũu nĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Mũndũ wetirwo Faith Kim nake akĩnjĩra arĩ kũrĩa wadi-inĩ ya Gathara, oro hamwe na mũndũ wagĩtirwo Paris Jerry nake arĩ kũrĩa wadi-inĩ ya Kanjuĩrĩ. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ akĩona Yvonne Waithĩra onake akĩrĩ kuo na mũndũ wagĩtirwo Felix Bogwa arĩ kũrĩa mwena wa Sagana. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma amwe arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra harĩa ũguo mwena wa YouTube ya Inooro TV kũrĩa tũrĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. No tũgĩthiaga na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ayuthi miaka ta ĩrĩ mĩhetũku kuma mwaka wa 2024 nĩ tuonire mwanyitana gũtekũmakania miahu ĩrĩa athamakaga kuoya kĩũteti gũtekũmakania mũndũ aumĩte ku kwa mũhiano gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ayuthi othe a Rift Valley, a Nyanza, a Western othe makiumũrũrũka. Hihi ũguo nĩguo mũgaikia kura 2027 kana hihi mũndũ agaikagia kũringana na thamaki a rũrĩrĩ? Thengiũ mũno Gitonga wa Mbui. Njuge mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 nĩwonetwo mũrũrũkire aingĩ mũno niĩ ndĩ wa mbere tondũ ithuĩ ũrĩa ngwĩria hau gabe tũrĩ ahinyĩrĩrie na gĩtũmi kĩnene gĩatũmaga tumĩre mabarabara-inĩ kana tumĩre mataũni-inĩ tondũ nĩ tũthomete gĩthomo gũtirĩ. President Ruto nĩeranire nĩ agũtũhe 1 million jobs. Thaici gũtirĩ mũyuthi ngĩtara kana mũyuthi njũĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari yo yake. Koguo gĩtũmi gĩatũmire tumĩre nĩ marakara. Twĩna marakara maingĩ mũno tondũ thirikari ĩno nĩ ya maheni na nĩ ya maheni matheri. Na to maheni matheri mathiĩte hau mbere magatuĩka unia gũtũraga. The moment twa reprimand kana the moment twa moria ciũria twamonene mwatũrĩ mũtũhe mawĩra nĩ mũthondeka gĩthomo gitũ, nĩ mũtũthondekera economy itũ, nĩ mũtũthondekera agriculture, nĩ mũtũthondekera bara. Gũtirĩ ũndũ ono mwĩkĩte. Twathi kũmoria ciũria cinete mareka nĩ gũtũraga marotũraga. Nginya wa thaa ici twĩna marakara maingĩ. Hena mwanake wandĩkire statement nenda-inĩ wĩtwo Ojwang nĩ oragirwo. Nginya thaa ici mwanake ũcio oragirwo kĩ? To ũcio wiki hena anake angĩ maroragirwo juzi kũrĩa Orkarau. Mathiĩte tu gutetera tu kihoto kao kana kurangira kura cia kuria Orkarau. Anake cio moragĩirwo ki? Niĩ ndarathĩirwo kuria Orkarau ndirathithano ndarathĩirwo ki? Niki kigutuma twage marakara? Wandĩkithirie riboti? Ndandĩkithirie riboti, lakini ingĩũria atĩrĩrĩ, no ũtware cira wa mbũri kwĩ hiti kana kwĩ ngari ĩngĩgũcirĩrĩra atĩa? Nĩ ndathire borithi. Uthuthuria ũkinyĩte hahi? Uthuthuria gĩtũmi ndĩ na marakara maingĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkĩtwo. Hena documentary yaumire like 3 weeks ago ya kuonania arĩa magerire ngerio ĩyo. Na rĩndĩ magerire ngerio ĩyo ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ nĩ amwe arĩa mathurĩtwo, amwe nĩ akũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩo magerire ngerio ĩno tondũ nĩ andũ manjũĩ. Tondũ on my case diary coincidence yari target. Aiko nĩ ũmwe nĩ ũthiĩte igoti-inĩ gwetha kĩhoto. Rĩu nĩ nguga unfortunately process ino ya igoti nĩ teka kahinda karaihu mũno tondũ anarĩa mekĩrirwo cira ona mwaka wa 2020 nginya ũmũthĩ matirĩ mona kĩhoto. Twakiuga atĩrĩrĩ tũtigũthiĩ ona igoti-inĩ rĩu kĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩno yothe tũkũmĩingata na matumbĩ Ithuĩ tũkũingata nyoka na matumbĩ mayo. Gĩtũmi nĩkĩ? Thirikari ĩno tũtangĩmĩthambia yothe. Nĩkĩo tũna ndĩrauga atĩ niĩ ndĩratongoria injiri ya one term. Na gĩtũmi ndĩratongoria injiri ya one term tondũ tũrenda ku make sure twĩna mbeũ kana tũnyitithanie twĩna mbeũ njĩthĩ yothe ku make sure thirikari ĩno ya kũragana, thirikari ĩno ya kũ abductana, thirikari ĩno ya kwagana twathi igoti-inĩ no mathi tu makahakana.
kihoto kiu uraririra ri ugukionera kutondu kuringana na gatiba kihoto kionekaga igotini na nduthiite igotini kihoto kiu uraririra ni urenda ri ugukionera ku kihoto iki no tukionire woka thirikari ingi njeru thirikari ikuhota igwikira igoti rito ini igwikira justice kana igoti rito hinya igoti ria Kenya ni ria niniro hinya ne Kasongo kana president uria wikuo taru ndi ndaiguire uria ndaiguire mutongoria minister wa interior auga ati githurano kia kiari kero karau it was the most peaceful election kioria ni atiriri how was it peaceful nando ne moragirwo how was it peaceful na ndone marathirwo how was it peaceful na andu maumbire kuna nguraro yakiuga atiriri kesi icio ciothe cigotini nginya bisha to documentary ni yakira ni nginya bisha ya andu aria mekire ngero icio matire manyitwo nginya umuthi uyu gucoka kuroka igotini ngateithikire ha to ninde toire igotini no thuthuria no urathii na mbere reke tweterere haria mwico to kwiragwo gucirithirio gwa kihoto ti gutunyu no kona ege akuhinyu gukiona no wathi igotini gioka hari we Bwana Maina kiuria no kiu to ndinaigua ndanyotoka uria Mike ajokeria uhoro wigie block ya Gen Z igakorwo irere mwe irebe-ini iremwe irebe-ini marita Gen Z gutekumakania nduririria maumite kana mathi irebe-ini mundu agaikagia kuringana nie ndi mugikuyu ngunyita uyu baru nie ndi mukarejini ngunyita uyu baru nie nyumite Nyanza ngunyita uyu baru kana magaikia marita ayuthi gutekumakania nduriri ciao makiria gituro-ini kiao president mawoni makwa thini wa undu ucio ni ati tungirora trend ya ithurano kuma uria gukoretwo kuma 92 guka 97 202 2012 2022 Kenyans uria tuthuranaga ni ati andu mathuranaga as a block as a community block koguo ona ihinda riri ndirona undu ucio gicenjia na uria Kenyan politics irathie ndagika ino ni ati andu ni anogio ni thirikari ino ikuo na koguo kani youth kani andu aya akuru communities nyingi ka regions nyingi Mount Kenya region Eastern region ona Western ni uraigua horo wa leader mwananchi othe nima gite matikwenda thirikari ino ikuo tondu wa ciraniro iria yeranire na ciraniro icio itineka atia itinahinga koguo ona ayuthi mena ukabira koguo reke njuge ti ukabira no ni kunogio ni thirikari ino ikuo ni thirikari ino ikuo ikanogia andu tondu wa ciraniro iria meranire na ciraniro icio itineka atia ciraniro icio itinahinga undu ucio niguo ranogia muingi koguo andu ni makeyumiria kwa wuingi kwamba kweheria thirikari ino na kurehe thirikari njeru koguo ria yuthi tungikorwo tukiuga ni atiriri na no he kwitikitio undu ucio mbere ati thirikari ino iguka igithondekwo tondu ni thirikari njeru ikuingira 2027 ri ikorwo nayo ri ni maraekira yuthi thiini wake thiini wa slots cia cabinet secretaries PS onoguo turaruga ma MPs na MCAs ayuthi makorwo mari aingi koguo manifesto cia United Opposition ikiandikwo ikorwo ni ra factor youths na positions inegero youth aingi akorwo ni ta Ababu Owino andu ta Ababu Owino makorwo makiingirwo na makiheo iturwa cia thirikari at the cabinet level tutigio kuhe andu akuru na akoni deputy president tuheo mundu kijana tondu ni kuhota kuthikiriria yuthi wega tondu riria twanengera andu akuru iturwa ri gutire hindi mundu mukuru ari hota kunyitane ku implement policies cia yuthi uria muyuthi angihota ku implement policies cia yuthi ariwe mwenyewe ndaigwa muno toregemea mwena wa United Opposition na ginyagia thaa ici haria tukinyite na ngajani no tuge matire maratunengera manifesto yao iria tungiuga ati maya nimo mawo ino ni manifesto ya mwena ucio wa mung'ethaniro ona murirukia wa wafedera matire maragituhe nae ko matire maratuhe manifesto ri niki kiratuma muge ati nio mena kihonia na matire marauga maundu maria mokete gwika uringiuga ni ati manifesto ri yumanaga na miario ria andu mararia tari ungithikiriria Rigathi wa Gachagua ni akoretwo nginya agiteithiriria bururi uyu muno especially kuma riria heririo thirikari-ini thiini wa ku expose maundu maria matarathime
mega koguo mbere ya tuhetwo manifesto ri no nginya tuone ciiko cia mundu ucio na manifesto igakorwo a culmination ya maundu maria marario ni ateti a mwena uriku mwena ucio na riria andu aya mararia ni uraigwa maundu maria mararia magituguciriria na koguo manifesto igakorwo a conclusion koguo ni document ikandikwo ya maundu maria mareka atia maratwirira na maundu maria twanona magika tariu ingikuhe mfano hindi no Rigathi wa Gachagua ingira thirikari-ini ni ririo wonire majani ni athiaga muno ni aragiririo horo wa arimi majani muno na ritia majani ni ambitie gwika atia ni ambitie kwa guthi iguru uhoro wa kahua arimi akahua ni mari na mwihoko muingi muno tondu ungirora hindi ria aingi mwaka wa 2023 2024 ritia kahua ni karihiro nginya na ciringi 140 na ciringi 160 majani namo ni mari hago wega na maundu maria mothe mathiaga uru nuonaga ni arageria gwika atia ni arageria gufix koguo mundu ucio agitwira ni agatuhe manifesto ri mundu ucio ni ukumwitikia tondu wa maundu maria neka hau thutha no riu angikorwo hindi ciothe no gutuhenia ri ono ngiuka na manifesto njega atia manifesto no twage kumitikia kuringana na uria waneka atia kuringana na track record yaku hau thutha yes. Right, ngatho muno makiria na twacokereria tondu njuru twathi uguo ta tukiinikagiriria no tukuigirira nao atongoria cio murakorwo mukiuga ati nio mokite kuhonokia bururi tumaigirira ratiri-ini mari yothe no gwa thaa ici twambe tukirio hanini athie kurara ni turacokereria. Mundu wa kawaida nie nawe tuhutagia uthio witu maita 23 ithaa rimwe. Hihi ni we thimu yaku ikuwite giko kingi ona gukira kioro? Ni ndiwe ona je ndaigua. Na hihi ni we o wako motuko mathaa meri ukoragwo thingi iroto-ini? I don't know that. O kindu giothe tuonaga na maitho ona kana tugagiciria nigikoragwo na rugano rurikariku na nikio guku kwa hihi ni uwi turi kumenyithagia tugakunora tugakwiga wi mbere nyitanagira na nie Winnie Kimani wa Mugai o muthenya wa Juma mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tabarira-ini ya hihi ni uwi. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Ndagaleria Savina jireo asha we jirama weri woya video icio wa edit na wadumira manaf tutuga gandu marekanire andu kinjohere ama biuduta guko tondu moga kuduta guko ni mukanjo ya ndirado guko tikudu Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Wewe Kasongo, wacha nikwambie, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na amani. Mwaka 4 umeleta goons ndio wanaongoza Kenya. Boto ya DCP kurarama na Ikuru, Gachagua akierekeria miguu yake kuri thirikari. Hata nikilete machines, hata tukifanya hiyo kazi yote na tuendelee na kukata mahindi na kuvuna hivi, hii bei haitaenda juu jamani.
Lazima tusaidiane. Ndio yule tea picker akienda kuchuna chai anashuda 2 leaves and a bag. Atinasema nini? Thirikari kurutira mukana ithei cia macani iria iramukira macani matakinyaniirie ikiro. Na twakirigwo kamaruta wira atia agiko ni muguka mwirwo ati muthenya umwe ni muokira ati mwehere riparia ni radi na weti radi na mutioi utire public participation ni eketwo ni mekete mathare matire mabatana gukurugongo kwira andu ihiru rwanyu ni mukehera tukaigwa kiha kinene muno katurathunia nene migunde hutitie njui cia gitango na gitathuru kabete gutetia mihango ya utheria wa rui. Wacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera na rene rikire kare ya muico aria tafarire no ya uge waku tugithie na mbere na ukimurika maundu matiganite guku bururi-ini haria mwena wa YouTube githomio ndumiriri 2-3 ngona Royce Nyatoro ari mwena wa wadi ya Gathara, Paul Musai ari mwena wa Kanjuiri na akiuga ayuthi ni rucio rwa bururi, Grace Ruoro nake akiri kuo na ayitugiria ageni itu ni ndereti ria maragithie na mbere na gukiaria. Samuel Gaiko nake akauga urumwe wa andu ethi niguo ukimateithia muno makiria. Tuthiete o uguo gakiona mundu wetirwo Felix Bogwa onake akiri kuo na andu aingi muno makiria. No tugithiaga na mbere na ndereti tukinikagiriria ndereti ino ni kaundu kaumo karakorwo kana rira riria riri kuo ria bururi-ini na ganjanini ni ati murauga andu ni anogu. Hii tugathie guikia kura na marakara macio twinamo tuthie handu ha guthura thirikari ingi njeru tuthie hari rebe-ini guthurukwo iria riho einuke tutathukitie aria turathura. Thengi muno gitonga Wambui ndu wa kiuria kiu ngwire Kenya yes ni arakaru na sana sana ayuthi akuria gwitu Murang'a ni marakarite biu ni uria thirikari yakimahenetie no umani ati ni mehariirie wa mbere ni ati oni merutire kurugama ite icio so ni meyuwe na ni njui several aria merutire na they are capable so ithe tugithi guthurana na undu rangene ni ati youth othe ni tunyitanite no tuko tutari ciama-ini imwe turi othe tondu mbere ni turuga turi mbere turuga turi parties but thutha wa kuona ati decisions kana policies ithondekagirwo in the national political parties ta DCP ta Wiper na iria ingi nikio tuigerire ciama-ini ngurani nona tukiingira ciama-ini ngurani muoroto witu ni umwe gugathura thirikari ina wigiririki na ithe twita youth ni turauga when it nears ria gugakuhiriria githurano kiu ithwe enyewe ni tugekithia national debates with the presidential to the governor, women reps, MPs ona ward reps aya tugathura ni tugaikara nao othe tugaikara nao debate-ini tuguthikiririe nira tugithi hari rebe-ini tutikende guthura tugege ringi tutikende guthura andu magithi gutwendia tutikende guthura andu mathithe kwa hiranda ciao peke yake turenda mundu uratugire kana wetwa gutuma bunge either ni account ya Assembly either ni National Assembly kana ni gitikiria kia hari iguru fiu kia the presidency ni uguturugamirira ni uratuthikiriria tondu kwiragwa atiriri andu nio matuaga mundu kindu kana any people are there any andu nio makuhea power the president everybody mundu muthurito giti-ini kia muingi ahetwo power yo ni andu so you are there to listen to them na wikaga uria andu acio maragwika mareka atia marakwira koguo ithe twikia gabere so far hena ona andu turorete tukona uyu ni mutongoria mwega kuringana ciiko iria kiritwe gika either aria me thirikari-ini so far kana aria marerugamite icio kwa hingo ya mbere thaisi gitu-ini gia president no murona hihi ta mungirutithania wira nake ithe twita united opposition tutikinyete handu hakuga uyu niwe tugathura twita youth turio in the discussion twite itua tondu kwirago wanarumo ni nyoka onaga uko kwa gastuka koguo wakashira kare tugeirio ni the current president tutingikenda gwacokera ringi koguo twihete time tuone mutongoria uria tuguthura tondu meho nginya tari tondu riu twerekeine ni mwaka omwe na mwaka omwe ni gutiruko ratiruka riu nginya tari ni rio mukorwo mwathukia atongoria ngukwira gitonga ati
a day in politics nita mithenya nita mwaka mugima wa maundu mangi nomo koguo nguga taru Gibaki atwire through the NARC coalition athurirwo kana atwirwo president kana atwirwo kumurugamiriri wa muruid wa gite kia president gutirite miaka igana agutirite ki mieri iri koguo ni ithe twita mbeũ njithi twambite kumathikiriria nituramarora na ugi muingi biu tuhe mweri uriku nirio mugakorwo mutuite matua kindu mweri wa keri wa gatatu next year nituko tumathikiririe na nitukorwo twina umate uyu niwe tukarugamia giti fulani right na ndio tukorwo hana ngagwitwo na mweri ucio nigo ni ngoga ukwira nigetha ukijira kana ni mugituite matua macio no bwana Maina otugithia na mbere na kurikiriria kuratuika gutiri urumwe wa yuthi ringi urumwe ucio ni wathirire nima urengiuga ni ati urumwe uri oho tari ungirora ingikuhe kwa mfano hindino Edwin Sifuna arajire rinda Mwananchi niuronire andu makenerera undu ucio muno tondu ni marona ni umwe wa ayuthi na koguo urengiuga ni ati urumwe wiho muno na ginya ungikurora hindino kurakorwo na maandamano tondu ndagikeno youth ni ojenzi na maybe millennials ungirora andu ni maumagira muno ginya thirikari ikahotwo niki niko ma contain matura mothe ukakoraga ni Eldoret ni na Karati na ni Kirugwea kundu wothe andu ni meyumiritie meyumiragia tondu ni maraigua maundu maria maramahinyiriria maundu maria thirikari ireka matiramakenia ungirora ginya hindi no kore na abductions anake matiramakaga kana ni mekunyitwo kana matikunyitwo ni undu wake ni undu wa urumwe koguo ukiuga urumwe tondu una ni kurikiria twarikiriria urumwe ucio ri hatondu 2024 mari parties matiari ginya na mari tribes no riu thaici kuri ayuthi mari UDA kuri mari Linda Mwananchi Linda Ground age DCP age Wiper ucio niguo urumwe urengiuga uhoro wa kiama ri kiama umenye gitikwa address yo maundu ma youth peke yake tondu kina other sectoral issues uhoro ndwiriu kiama kira consider ndwothe kwina atumia kwina ayuthi kwina thuri niguo koguo gikihold andu othe ri kiama kirarehe andu othe undu uriku undu umwe na koguo ona turi hamwe twita yuthi uhoro wa politics toginya ati riu tuthie ati ithuothe ni twathie kiama kimwe ta DCP kana ni twathie kiama kimwe ta UDA uhoro wa ciama kiama gikoragwo ki address all the sectors kuma education andu ethĩ andu akuru na koguo twoka ni siasa ri no twage gukorwo ati twathie kiama-ini kiriku kiama-ini kimwe ciugo ciaku cia muthia na second 30 tukirikia urengiuga ni ati tugithie uhoro wa ithurano ta twi andu mbeũ njithi na twi bururi wothe oguo twakorwo twina discussion haha ni ati no wega tukorwo tukirora atongoria aria manaturutira wira nigetha nio tukanengera iturwa na atongoria aria tumenyete ni amaheni othe tugathie tuge na kiugo kimwe othe mainuke nigetha tuhote gucenjia bururi uriku nigetha tuhote gucenjia bururi uyu right Mike Steve ciugo ciaku cia muthia nigetha twikie mwaro mwe no rioke ciugo ciakwa cia muthia ni kuga twita yuthi ni tuherete ni turirite ni turagitwo na ni tuhinyiriirio muno aka ni kahinda gaitu tuhingore maitho maitu tuone gabere na turore rucio rwitu ni ha no ungiheo wathani wa bururi atutware haria twagiriire so far kwina atongoria ngorani ta Rigathi wa Gachagua ni approvete angikoya ni mutongoria ungihota gutongoria mbeũ njithi to ni akimahete kanya ndio mwe wa mbere ni ngunikite na kiama kia DCP na ndina mwihoko andu othe me kiama-ini kia DCP tondu thaici nikio it's the most favorite and the biggest political party in Kenya onongiaria na aingi ao mena mwihoko ati Rigathi wa Gachagua ni atutwarite wega ona ngikeo gitikio gia president tutingithura ndirekerie kuga thengi muno ndu wa gutunyita haha ogeni na jitikira tu ndagika nini fiu geithie andu eri nyanjie na atongoria aria tutongoragia nao kiama-ini kia DCP Murang'a executive majitio ni Kamau wa Girigasha Njiri Irene kina Paulo kina Shikoa Kinyona kina
Mbugua na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi kũrĩ nĩ mũtongoria wa kũrĩa warũgama kũrĩa Mathioya wetagwo Mheshimiwa Njathi wa Mwĩnga na seneta witũ wetagwo Joe Nyoto. Aya acio angĩ wona tuoka hĩndĩ wengi nĩ njũĩ nĩ ũgathiĩ na mbere na kũmatambũrũkia nĩgetha onao magĩkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ngeithi icio. No gwa thaa ici tũtekũrĩa marĩ gũtũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũthiĩ tũinĩkĩrĩirie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ wa Karura. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtonga, ndereti mwatwarithie wega mũno makĩria na tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ iria tumwe na mbeũ njĩthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gũkũngũĩra kiumia gĩkĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ makũngũĩra na twacoka twahutia oro hanini tu ũhoro wĩgiĩ Vision 2030 and beyond. Tũrenda tũrĩkĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Mwangi na hihi na ndagĩka ithatũ nĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thirikari na maũndũ marĩa batiĩ gwĩka thĩinĩ wa kĩoneki kĩa Beyond Vision 2030. Wewe ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, mũtongoria ũratanya gũkorwo akĩingĩra gĩturwa-inĩ kĩa ũtongoria, kĩoneki gĩaku rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ gĩaku kĩa Beyond Vision 2030? Thengiũ mũno wa Karura. Kĩoneki gĩa Beyond 2030 nĩ kĩoneki gĩa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ kĩega tondũ wa mwega ũciragwo ta wa mũũru, no ona tũgĩciraga gĩa bũrũri o mũndũ nĩ arĩ kĩoneki gĩake na niĩ kĩoneki gĩakwa rĩta Njoroge wa Mwangi nĩ atĩ tũngĩgakinya mwaka wa 2060 kana Beyond 2030 kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ nĩ ngakorwo transformĩte wodi ĩgwĩtwo ya Gathara ĩgakorwo Singapore ndogo. Kĩu nĩkĩo kĩoneki ngĩrĩ nakĩo gĩa ũtongoria aikari a Gathara na atĩ tũgĩkinya mĩaka ĩyo wodi ĩyo ya Gathara ĩgakorwo something we call a model world. Egũkorwo ĩthiĩte na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, atĩ tũtigakorwo tũkiuga atĩ mbeũ njĩthĩ matirĩ wĩra, tũgakorwo tũrorete tũka-uplift gĩthomo gĩa Gathara, mathibitarĩ maitũ kuma kũrĩa gwitũ Munyaka gũthiĩ kũrĩa gwitũ Ngandi makorwo tũmarorete, marĩa tũngĩhota kũnenehia tũmanenehie, gĩthomo gĩa ciana citũ tũkorwo tũgĩkĩrĩire, na especially tondũ nĩ ũyũ wa Karura bũrũri ũrĩa witũ wa Gathara nĩ bũrũri wa ũrĩmi, arĩmi tũkorwo tũthondekete mbei ciao cia irio, tũgakorwo tũthiĩte kũrĩa tũka make sure gũtirĩ mũrĩmi ũrahinyĩrĩrio, mũrĩmi ũrĩa backbone ya society itũ ya Gathara ndegũkorwo unĩtwo guoko. So niĩ ndĩ ta Njoroge wa Mwangi ndĩmũhoe ndĩnyihĩtie we mũikari wa Gathara ũranjĩrora wĩ harĩa ũrĩ, mwaka wa 2027 nĩ ngũka na no ndĩrathiĩ na mbere na gũka mashinani tondũ nĩ ngwenda tongwarĩrie ona niĩ nĩ ngwenda ũnjarĩrie ũnjĩre maũndũ marĩa we wĩ ta mũikari wa Gathara ũngĩenda twĩke, tondũ niĩ ndigathiĩ gwĩka kũringana na ũrĩa wendi wa ngoro yakwa, ngakorwo we tondũ ũgakorwo nyandĩkĩte wĩra ngĩruta wĩra kũringana na we ũrĩa wakorwo ũkĩenda, na nĩ njũĩ wendi waku na wakwa nĩ ũgatwarana ũguo tũhote gũthiĩ na mbere na gũthondeka wodi ĩno itũ ya Gathara, na nĩ njũĩ tondũ wĩ mwendi mwega we Gĩtonga na we wa Karura rĩrĩa mũgũthiĩ ofu mũcere bũrũri ũyũ itũ wa Gathara nĩ bũrũri mwega na nĩ bũrũri onayo gakena ũkĩte Njoroge wa Mwangi agĩathana ũkene nĩ mwanake ũcio nĩ arutĩire andũ a Gathara wĩra na nĩ njũĩ nawe nĩ ũgakena. Asante sana. Njoroge wa Mwangi ndeke mwe tondũ mbeũ njĩthĩ nĩo marenda gũtuĩka atongoria makauga nĩ megũtuĩka atongoria very honest. Maũndũ marĩa mũrathiĩ mũkĩragĩra andũ na kũrĩa icagi-inĩ nĩ maũndũ inyuĩ mũngĩhota gwĩka, nĩ maũndũ itĩ icio mũracaria ingĩhota gwĩka? Wa mbere wa Karura mũikia wa kura wa mwaka wa 2027 ona ithuĩ tũrahoya kura tũrĩa aritũhĩre, tondũ mũikia wa kura nĩ mũndũ very enlightened, nĩ mũndũ ũtangĩhota nginya kũhingũra kanua gaku ũhenie, nĩ mũndũ no nginya ũthiĩ mũ approach na ũma na kuona maũndũ marĩa areka, ona ũtambĩte gũthiĩ kũmwĩra we nĩ aramenya ona ũkĩaria maũndũ macio ũraria nĩ ma maheni kana nĩ mama. Kĩrĩa tũngiuga ithuĩ tũrathiĩ tondũ ona niĩ ndĩ kĩmene kĩa DCP wa Karura wĩra witũ nĩ gũthikĩrĩria ground, no tũigua ndamathaitha tondũ ndĩmarĩrie ona niĩ nĩ ngwenda manjarĩrie, tondũ ingĩthiĩ harĩa njuge nĩ ngũthiĩ gũtua kana nĩ ngoka barabara cia ngoroba Gathara ndĩmĩtue Singapore gũkorwo ngĩaria maheni. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmathikĩrĩria ũguo tũthiĩ tũhingie kũringana na wendi wao. Asante sana. Thank you mũno. Ng'ang'a wa Ruoro, kĩoneki gĩaku kĩa Beyond Vision 2030 nĩ kĩrĩkũ? Tukĩrĩkĩrĩria wa mbere wa Karura wodi ya Kanjuĩrĩ nĩ wodi ĩrĩa ĩkoragwo boda-inĩ ya Nyandarua na Naikuru kũrĩa tũriganagĩra mũno ndikĩwĩka nĩ ũndũ tũgĩkoragwo mũhaka-inĩ. Kĩoneki gĩakwa kĩa Beyond 2030 na kĩrĩa ndĩrahoya andũ a Kanjuĩrĩ kono manjigue tũkĩambĩrĩria 2027 nĩ kũhakikisha atĩ wodi ĩyo ya Kanjuĩrĩ mathĩna marĩa makoretwo magĩtũgia mũno ma maĩ ma barabara makumĩria rĩngĩ irio cia mũrĩmi, tondũ Kanjuĩrĩ mũno tũkoragwo tũgĩka maũndũ ma ngirigaca. Ũguo andũ a Kanjuĩrĩ ingĩmũhoya
tunyitanire tondu tongoria wakwa ndirenda tutongorie tuithuothe tondu no korwo hihi takiwi ringi na kuma thina ma haria thi biu no toikara thi twaraniria na inyui ndina ma tugikinya guthurana hindi wenge mukanjira mwanake witu ikaikara ututongorie ni uria gukorwo njikire itura riakwa egatho muno makire cigo ciaku cia muthia iriku wa mbere kono njitikirie ngeithie andu eri atatu na mbere na mai mamwe haria Kanjuiri na ndimuhe pole ta mwana wake ni turatigirwo ni shosho na family itu yothe ndimageithie haria mari mwanake turutaga nake wira witagwo Mr Benjamin na Mwangi na aikari othe a Kanjuiri ni aingi piu ndingihota kumugweta muigue ni ndimwendete mwanake wanyue haha amurugamirire tutware itura mbere twi hamwe jorge kiugo gyaku kia muthia na ndagika nuthu ndagika ni njuge wa mbere ni thengio muno na niona ni ngwitikiria ngeithia andu iganona twambiriirie na my lovely mother etagwo Ani Wangare Ani Mugure na my dad wetwo John Mwangi na ria tukirutania nao wira twanjirio ni kaitu getagwo Recho na muruti wa wira mushabiki yaku munene muno egwitwo Mox endagia nguo kuria na ni uri ukaremwo ngi mu promote na mutumia nyendete muno ugwitwo wa Cecilia endagia Wines and Spirit haria engineer na ikari na kana muikari wothe wa Gathara ni ngoda uka uko kwaria maundu ma Gathara munginyonera kamweke ni ngoda uka kaingi na kaingi njoke njarie maundu ma Gathara tandu Gathara ni bururi mwega asante sana ni ngatho muno makire ni ndu wa gutiagia thi gitu na ukorwo mugioka muthenya wa umuthi haha ni tuko tugikira gatiru modereti twa muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya yari othe makorwo makinyitanira na ithu ni tsago wakarura wanyitu na dikiwe kioneki kia mundu gwitwo Gitonga wa Wambui muno makire kigamani na uge na muturira wake kia vision beyond vision 2030 ni kiriko Gitonga mwaro kuriwe ngatho muno makiria wakarura na maya ni mathaa ma Wambui wa Macharia nigetha atutaririe horo wa Inoro miaraho na ni uri njita ndita mugeni gutaririe kioneki giakwa gia na miaraho miega etagwo Gitonga wa Wambui.